Tariki mirongo erinimwe mweri wa mwambĩrĩrio muthenya wa ũmũthĩ ari muthenya uria tukurehagira tafarira ya uge waku na muthenya wa ũmũthĩ kiria tugukorwo tukiambiriria na kana tukiaririria ni uhoro wigi fata wa kuiga muthithu ni tondu ni tuyati kaingi ni riria tuciragia ati mundu araiga muthithu nigetha atonge no muthenya wa ũmũthĩ ni tugukorwo tugitaukwo makiria ni fata uria ukoragwo ho wa kuiga muthithu ni njitagwo Wambui wa Macharia na no wega gukuririkania ati onawe mwiroreri wa Inoro TV kuma turaini uri na mweke wa gukorwo ukiheana uge waku ni tondu andikaito a mohoro mari kuma turaini na nigetha makorwo magitumenyithia hihi wewe mwiroreri kuma mweri-ini wa Dithemba riria twi a Kenya niria makoragwo makihuthira mbeca na njira oro yothe na rimwe tugakiuga ona tugikoragwo tugiitanga iria twakiiga mwaka ucio mugima na mweri wa mwambĩrĩrio o mundu akoragwo na itanya ria gukorwo akiigithia goko studio nakuo tugukorwo na onjoria kuma sekta itiganite umwe ni mwendia wa miariro ucio ngi ni mutwarithia wa nduthi kana koragwo sekta-ine ya nduthi na nginya ruhonge rwa atwarithia a matatu matereba na makaga maigithagia na njira etari atia makiri ugo ntuko na mutaramu uri ututararia makinye maria twagiriirwo korwo tukirumirira hari uhoro wigie uigithia nigetha turumirire itanya ria bururi. President William Ruto ni ukuririkana mwaka muhituku na mwaka ucio ngi ni ugite uhoro wigie muthithu guku bururi-ini uri gicunje gia 10 hari 100 ni umwe wa mabũrũri maria mari thutha muno hari uhoro wigie uigithia wa muthithu tuoneka ntuko tukigarura uhoro ucio muthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki no mbere ndaya Mũriũki ambe atumenyithie mohoro maria tukuharĩrĩirie mbere ya twambĩrĩrie ndereti itu. Njira nguhete kumanyithie maria meyumirite gukinya ithaa riri mbere ya tuthite na mbere na ndereti itu thutha wa ambunge kiumia kihituku gutabania giikaro kia mwanya makiaririria uria commission ya guthurumia mishara ya aruti wira a thirikari yagiriirwo ni kurora mishara yao na mongerero mishara kuona thogora wa muturire ni ukoretwo kiabatira na mabataro ma makaingiha ndereti yo nethiite na mbere na kwariririo ni a Kenya muingi ni uhenete mawoni mao kuona maratanya gukuongererwo kwa mushara wao kuma ciringi 700 ma mirongo 25 o nginya ciringi 739 Jenga wa Wambui ni aratarĩria Gĩikaro-inĩ kia mwanya kiumia kihituku niguo bunge marambikire ndereti ya kwarĩrĩria itũmi iria ironania ihinda nĩ ikinyu komishoni ya guthurima mishara ya aruti a wĩra a thirikari irore mushara wao kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre gwĩtwo harambĩ andũ kũmahoya ũteithio na mangĩ arĩ mamwe ma maria maugĩte he bata mushara wao wongererwo mwaka ũyũ. 349 members and another 67 members elected in the Senate, Honorable Speaker, out of 45 million Kenyans to serve the nation, Honorable Speaker, also deserve to be paid. Katika wabunge sijui mimi ndio maskini manake hutoa zote paka nikabaki sina hata sumni. Na kwa sababu wa Kenya wana matatizo mengi. Mkenya yeyote akiona mbunge anajua bili hospitali nitaenda kwa mama county. Yule ambaye ana msiba nitaenda kwa mama county. Ndeto itumurite mawoni ngũrani kuma kuri a Kenya. Amwe makiuga nĩ gĩconoko kũngĩrorithanio wĩra ũrĩa amwe ao marutĩte kũrĩa mathurĩtwo na itũmi iria maraheana makĩenda kĩondo kĩao kĩa mũcara kĩandandũrwo. Ndocio nĩ ũhahũrĩte onoko ngoro yakwa nĩ imenyerete kũhahũka no nĩ ũrahahũrire mũno tondũ ndĩreciragia mathiĩ gũikara gĩikaro kamũcara karĩa maraheo rĩ mathiĩ marutarute mongerere na haha kũratuĩka ikũmbĩ nĩ rĩhũthũ. It's not the right time. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kuongererwo mĩcara tondũ kwĩna bata mũno wa mbia tondũ irio nĩ igĩte goro. No nĩ ũru mũno gũtuĩkĩte atĩ abunge no meongerere mĩcara marĩa ika matige arĩa angĩ. Akorwo nĩ kũrongererwo mĩcara nĩ yongererwo andũ othe. No andũ matige gũtuĩka selfish matuĩke nĩo mekwĩrora hao marĩ aika.
hihi korwo gikaro kiu maraikara kia bunge kuga ati mongererwo mushara ko maraikara gikaro kiu mariririe uhoro wa cha iri tiraruta wira hihi ko maraikara thi mariririe uhoro wa githomo kia university iko maraikara mariririe uhoro wa githomo kia muthingi. Maugite mwaka muhituku matiahotire kuongererwo mushara thutha wa commission iria yariho kurugamia mihango iyo ni undu wa mirurungano ya Gen Z makiuria commission ya SRC ya andu mugwanja iria riu ikuo irore maundu macio. Honorable Speaker, these members of parliament work, and they have a lot of work that they do both in the house and outside the house, and nobody should demonize them on account of their work. No ndimahoe ndinyihitie ta muraika munini utari kindu mundu utari uraria kindu mundu utari na hinya utari na megutha ndimahorie guo ndinyihitie guo ta kanyoni mamatigetikire kuyongerera. Mr. Speaker, I think it is juicy, it's into the public when you deal with politicians. You know, you demonize them, you tell them they want to earn more than what they deserve, I don't know what. Ruha handeta guthesha kironda na muigua kuogerera ruo tondu it will create emotions thini wa bururi uyu. Already mwananchi wa kawaida aroiga andu aya mena mishara minene muno. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawabui. Kongene kuria ndekithia aria guturanira igina cia basari na gutunyukithio ateti ni thiite na mbere na kuoyo na njira ngurani kuma sekta itiganite. Aciari na ateti amo makiuga ati ni ikinya riega agikorwo mathomo ni megutuo mabure kaimana ona gutuika agimarauga ati thirikari yaya gukorwo githii na mbere na gucerithiria mbeca cia macukuru otoria koretwo gika kwa ihinda riri. Ni aciari mwena wa Kangare Kigumo makihuria fomu cia basari rungu rwa kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge kia NGCDF. Ucio rathirire ni twaheire ciana makiria ya 15,000 na a university ni twamaheire mbeca ta 8,000 a boarding 5,000 na day school twamaheire ciringi 4,000. Oguo kuringana na namba ĩrĩa ĩgũka andũ arĩa mekũiyũria ithuĩ tũtithutũkanagia thukuru urona gwĩ thukuru arimũ maranegena gũtirĩ irio matiramenya ũrĩa megwĩka na ciana tondũ matirĩ maratũmĩrwo mbeca ici cia basarĩ cingĩo ningĩ itwarĩrwo thirikari nene tũgũkorwo na thĩna ũngĩ gwĩtuĩka rĩu tũkĩrwo mbeca irambire kũrĩha marũni tuge basarĩ nĩ thiĩte wega na no tũrie thirikari kono gũthekeke mbeca cia basarĩ rekagerie tene tocina citũgĩtie kũigatwo mathukuru. Haha ingĩ makĩiguĩka gwĩkĩrĩra nganja rĩendekithia rĩa kweheria ateti harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩondo kĩa basarĩ itiganĩte. Amwe marauga kuona gukinyire riu ciana ni ciambĩtie kũingatwo thukuru ni ũndũ wa thirikari kwaga kũrekereria mbeca kũrĩ mathukuru. Thirikari ndĩbatie kwĩhokerwo mbeca cia basarĩ ta ũrĩa mũthũrimi wa bajeti arendekithia. Ngĩcokio mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ nĩ tũkuona mathĩna tondu ciana citũ itirehotaga kuona basarĩ ũrĩa rĩu tũrona rĩu ta rĩu ciana nyingĩ cienja ni undu wa thirikari gucerithiria mbia. Thirikari no maricerithiria no cia munyoro no irituika cia ututeithia mahinda mothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangare Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Indo cia muigana utoikaine ni ihete na igatuika muhu ku family nyingi igitigwo itare na uikaro thutha wa nyumba ciao kumunda mwaki uria watuthukire utuko itura-ini ria maguo guku ni mwena wa Nyahururu. Kihumo kia mwaki ucio gukinya riu gitire kiramenyeka na thima mwaki ni marageririe kuhurana na mwaki ucio edi uramatoria. Peter Mwangi ni anatariria. Kieha na maithori ni igomeire aikari itura ria Maguo mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia thutha wa nyumba ciao kumunda mwaki utuko wa ira. Akiuma thutha wa nyumba ici citũ nesti ithuĩ twaigua mbu twateng'era twageria kũhoria warema cimamoto yetwo yakora nĩ mwaki nĩ ũtambire gũkũ gwitũ yaremwo na kũhoria na yaremwo gũkiugwo mbu harĩa rami nĩ ndoka kanini rona ikari gwitũ kũrahe ndoka ihenya nĩguo ndakora mũtumia ũngĩ haha arũgamĩte mburoti ĩno ya Kawambui ĩno ĩ thutha witũ ndona mwaki ndateng'era mũciĩ-rĩ ndagire gũthera indo ndathara TV ngicoka kũrora mwaki ndona waneneha mũno na rĩu ndarigwo nĩ atĩ gũtikĩrĩ ndaruta kũnginya nguo ndaikara rĩu ũguo. Nilikuwa huku Manguo nikitoka kazi. Sasa ile hali ya kukimbia nikakuja. Kukuja gari mimi nakuja hivi gari nakuja hivi. Sasa gari time imefika hapa. Gari kufika imefika lakini hakuna usaidizi imesaidia. Juu sasa bado imefika
imepiga tu kuije, vitu za watu zimechomekea huko. Twakorwo na ũgwati mũnene mũno wa mwaki itũra rĩrĩ ũrĩa wacina nyũmba makĩria ma plot 7 and actually of family 300 nĩ ciathii hathara nene mũno ya indo ciao kũhĩa. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũranjĩrĩirie ndagĩka nini tu thutha wa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kuma nyũmba ĩmwe ya gũkombora, na thutha ũcio mwaki ũcio ũratamba na kũmundia nyũmba ingĩ. Indo itoikaine mũigana wacio nĩ irahĩire na iratuĩka mũhu, ene nyũmba icio magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Anake marahoria mwaki, andũ azima mwaki, na nĩo twĩhokeirwo moke matũhorerie mwaki. Ndarigwo atĩrĩrĩ, mũngĩũka atĩa kũhoria mwaki mũtarĩ na maĩ, na wĩra mũnene wa kũhoria rĩ nĩ gũka na maĩ. Andũ mambĩrĩria gwĩka atĩ kũthara indo na arĩa angĩ makĩrutaga indo, andũ matharotwo indo tũnini, ona ndiĩ kana andũ ona matikuona nginya gwa gũkoma, tũkũrara nja. Twende tũteithĩrĩrio, tũngĩka atĩ takĩrĩ nginya gwa kũrara atĩa garani atĩa, tũtirĩ nginya gwa kũrara gana kĩ. Sasa kwa serikali ya Laikipia inafaa iangalie wakazi wake, juu bado sisi ndio wapiga kura. Seneta wa Laikipia John Kenyua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marahotire gwĩkinyia harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire na gũkĩrĩra thima mwaki a Nyahururu nĩ kwĩgucia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. Na maĩ matirĩ kũnene, ona hena rũĩ rwĩ haha rwĩna maĩ, no mathi matahe hau moke mahorie mwaki. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ nyũmba iria ihĩte gũkũ nĩ makĩria nyũmba 200 na andũ indo ciao gũtirĩ ũrĩa irahota gũtharwo nĩ ũrĩa mwaki wĩ mũnene. Niĩ ndĩrona mwaki wĩ ũnenehete nginya gũkĩra ũrĩa ũgakorwo icua-inĩ, tondũ ona ndũrahota kũhoreka. Rĩu ngasi ĩkũripũkaga ũkona mwaki ũcio nĩ waneneha mũno, maũndũ magathiĩ mathũkĩte biũ. Rĩu aikari maroria thirikari ya kaunti ya Laikipia gwetha ngari ĩngĩ ya mwaki ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũcio wa Maguo nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na ngero ta ĩno oro na ihenya rĩrĩa yahanĩka. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Egi mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Kwa hĩndĩ ĩrĩa ngũgũikia mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui atũkũrithie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ya bata ĩgiĩ kũiga mũthithũ. Tũcoke mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na ageni ona mwena ũyũ. Wambui, mwana nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Mũchoki, na toguo wakorwo ũkiuga na niĩ mwena ũyũ ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩyo ndĩrĩ waika, nĩ tondũ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Anthony Ng'ethe na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda, na oho ndĩna Agatetwa Duati na ũrĩa nake nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Marigiti, na ngakĩmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa studio citũ. Ngĩambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe, karibu sana. Na hihi ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa mũthithũ kana bata wa kũigithia, na kĩrĩa mũno ngĩona ũrĩ mũndũ mwĩthĩ, na hihi no nyende ũtũtarĩrie we wĩta mũndũ mwĩthĩ na wĩta mũtwarithia wa bodaboda ũtaũkĩtwo atĩa ũhoro wĩgiĩ bata wa kũigithia? Nyanjie na marĩtwa makwa, njĩtagwo Anthony Ng'ethe, andũ aingĩ manjũĩ Tony B Nairobi, ugagĩra harĩa Imenti House, Moi Avenue, na sekta ĩno nĩ sekta nene o ta ũrĩa ũkĩũĩ, na nĩ sekta ĩgĩkorwo na challenge nyingĩ. Ningĩ njoke njuge nĩ ndacokia ngatho mũno gũkorwo Inooro, nyonaga Inooro TV-inĩ ona thaa ici ndauma Inooro ngĩona kĩharĩria gũka, na nĩ nyendete Inooro mũno na ndona nĩ mũciĩ mũthaka. Rĩu ũhoro wĩgiĩ wĩigithia, nĩ njũĩ niĩ hakwa ndĩna family, I have a wife na ciana 3, my twins na kijana ũmwe mũnene tagwo Mbogua, na nĩ njũĩ wĩigithia nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ challenge mũno thĩinĩ wa sekta ya nduthi, tondũ nĩ mbeca ũrona o mũthenya. Ũguo ũngĩaga kĩndũ gĩtagwo discipline, maita maingĩ no ũkorwo ũkĩaga ku achieve goal yaku nĩ ũndũ wa mathĩna magĩtiganĩte ma sekta ĩno. Nĩ wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ discipline kana kũgĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru rĩrĩa gwakinya nĩ mbeca, na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ ũgakorwo atĩ rĩrĩa wĩna mbeca kana rĩrĩa wĩna mbeca nĩ ũracihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na no nyende ũtwĩre hihi we wahotire atĩa gũkorwo atĩ nĩ ũraiyũkia kana wĩna mũtugo ũcio wa gũkorwo atĩ kĩrĩa kĩnini wona nĩ ũrahota kũigĩra mũthithũ? Ũndũ ũcio nĩ kũrutwo ndarutirwo nĩ mami witũ back in home. Tũrerete single mother. My dad passed away a very long time ago.
so my mom nä akoragwo agäthiä ciäbarå hana harä na mbeca icio ciake nä cio irabatara ithomithie imwana ithatå na tå rä so nä anyonagia he bata wa gå save 10 he gäbaå ona kana kĩng'ori he gĩbaũ mũgakĩhũthĩra 15 nĩ ũndũ wa rũciũ rũru atũraga njĩra ũhoro wa rũciũ rũru na ngakĩona nĩma mũndũ nĩ abatairie gũkorwo akĩigĩire kĩndũ nĩ ũndũ nĩ gũkaga gĩtaraire aha nĩ ngatho gatetwo marigiti kwa atĩkorwo atĩa kũrĩa gũtirĩ ũru kũu nĩ kwega na ndinatiga gwĩkũru maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega na wonjoria nĩ ũkĩũĩ hivi hapa kule ukambata ũgaikũrũka wathiĩ gatagatĩ-inĩ na maũndũ magĩcoka magagĩũka magakĩagĩra rĩu wonjoria wĩ hau rĩ no ũtũtarĩrie hihi inyuĩ mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra kana nĩ njĩra irĩkũ mũhũthagĩra mwĩta onjoria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwaigĩra mũthithũ mũtinaikia ciothe stoko-inĩ nyambe njokie ngatho muno muno ni tondu inyuĩ gwĩtĩkĩra kũnjĩta thĩinĩ wa session ya Inooro TV nĩ tondu ona niĩ ndĩkĩonaga oro kũnene ngagĩũka njera ngĩte ũguo ndikĩrĩ ndaikara handũ ta haha marĩtwo nĩ Gatetu Anduati kuma kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri kũu nĩ Kĩharũ na nĩ kaunti ya Mũrang'a na ũguo ũrauga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wonjoria na ũigithia indo icio nĩ cia bata mũno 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 mũtũrĩre-inĩ tondu rĩrĩa ũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũigithia nĩ ũmenyaga atĩ wĩna future otherwise ũngĩkorwo ũtegũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ũigithia rĩu nĩ ũmenyaga atĩ rũciũ rwaku no rũkorwo rwĩ hatĩka-inĩ tondu rĩrĩa twĩ kũrĩa gũgwĩtwo niĩ nyambĩtie kũndũ gwĩtagwo Marigiti nyambĩtie kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba ngambĩrĩria Gĩkomba thoko ya gũkua mĩrigo ngoka ũguo tondu nĩ ndambirie gũkua mbĩrũ ici nene ngĩcoka citagwo madusura macio rĩ ona itarĩ mwĩrĩ ũguo rĩ ndaigagĩrĩra ya kiro 100 haha no rĩrĩa korona yokire ĩkĩamba kũhana ta ya tũnyagania ũguo ngĩamba gũtiga kĩndũ gĩgwĩtwo ũkui wa mĩtumba ningĩ ngĩrũgama hanini ngĩamba gũcoka ngĩhana ta ndacokaga kũndũ gwĩtwo Mũgoiri hanini no nĩ ndacokire ngĩcoka ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo wendia wa iratũ nĩ ndendagia kĩndũ gĩgwĩtwo macati mĩarĩro-inĩ harĩa Gĩkomba haha rũĩ-inĩ hau ũguo ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria ngĩonio nĩ njamba ĩgwĩtwo Charles Mũngai ũkĩendia kĩndũ gĩgwĩtwo iratũ ũguo kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo thĩinĩ wa wonjoria wa kĩndũ gĩgwĩtwo iratũ na ndigakĩona kwĩkũru tondũ mũndũ atindĩkaga oro kahora na nĩ ũkĩũĩ rĩera ũrĩa rĩkĩhana koguo nĩ ũgaĩtĩkĩra wona gwaikara ũũ ũgaĩtĩkĩra wona gwaikara ũũ ningĩ ũgathiĩ na mbere ũkaadapt kũringana rĩera rĩrĩa ũrĩa rĩkĩhuana koguo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wonjoria wa iratũ rĩ mũndũ tarĩu niĩ for example niĩ ndirĩaga mbeca nyingĩ harĩ kĩratũ tuguraga ukathii ugakora ni ugakora kundu kwina iratũ 200 iratũ 200 ugathii ukagura ko ni ciringi 200 iratũ ici cia atumia ici stari cia goro muno wagura ciringi 200 nawe ugaciharia na ciringi 220 uguo ni kuga waria kĩbaũ harĩ o kĩratũ no iratũ ici ni iratũ 100 uguo ni kuga ukuinukia ciringi 4,000 waria kĩbaũ no wacineana ci hamwe ciothe koguo wahota guthondeka gĩbaũ harĩ o kĩratũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kwendio ciringi ũtũthererie wega no nyende ũtwĩre nĩ mbĩrũ ũkoragwo ũkĩhingũra hĩndĩ ĩyo niĩ njĩkaga atĩrĩrĩ ngũraga iratũ iria for example andũ arĩa me kũu Kamũkũnji cikarĩte mũno thito-inĩ ciao iria ciĩtagwo bagia tugaga nĩ bagia rĩu ona andũ aingĩ ona arĩa maranyindorera haha marauga atĩrĩrĩ ũrĩa Anduati wa bagia tondũ rĩu niĩ ngoragwo atĩ njũrũraga matuka-inĩ kũu Kamũkũnji koria mũndũ dead stock yaku rĩ ĩhana atĩa no ndĩmĩende tondũ nĩ ũgũkora ta ũguo ndithe bado marendia harĩ iratũ itathiaga mũno iria ciatigarĩrĩra thĩinĩ wa stock yaku rĩ nĩyo njũkaga ngĩũragĩrĩria to sandals akorwo nĩ doll shoes ũkanyita for example mũndũ nĩ endetie we arahingũrĩte na boxes rĩu iria aratigarĩrĩirie rĩ rĩu niĩ ngũka kũmũteithĩrĩria no nginya cicoke bei ya thĩ acigũrĩte rĩngĩ 300 no niĩ ndoka ndaigũra 100 tondũ iria rĩ we nĩ athondekete baida rĩu niĩ ndoka ndaigũra ciringi 200 nĩgetha stock ĩrĩa yake yothe rĩ baida yake ĩkinyanĩre koguo ngũcioya na 200 nigetha hote gũciendia ciringi 200 matwendi athaisa ngĩnyenderia makĩria ma hau rĩ nona customer akwa arĩa ndamamenyeririe ciringi 200 matwendi nĩ igũkorwo citekũigua ciganĩrĩte ũguo nyingĩraga matuka-inĩ
kiria gitigarereire akon ni sandals icio na iratu ingi ciothe onoko ni men shoes na ndo ni ngacigura kaigua mundu ni akwira ati ndina kamurigo haha mugathie mukaiguithania bei wega no ukagureke jumla na no ukagure geke gutarirwo kimwe uguo kuringanaga na mukuiguana nake na no gathondeka ugakora ni urathondeka kanyamo eni mundu ugwitwo ngithe no nyende ututaririe muri tandu a boda boda ri hi ni njira ire kumuhuthagira kana ni muri undu munyitanaga muri tandu a boda boda nigetha mugateithania gukorwo mukiigira muthithu Ekejuge andu a boda boda ni monaga mbeca especially Nairobi ino ona andu aingi mena ngari maigite mucie ni ndoire ngari yakwa ngimirehe ndina kireka Honda ikarehe kire-ini sector-ini ya Uber mbeca iria ndathukumaga ri ngari yo wagurite na mbeca cia boda boda agurite na mbeca cia handu hangi okay no handu hau no hatumite ni nduka ndari na nduka no hatumite ngure boda boda ino riu ngiuga ni andu aya na ruo muno ri na you know ngiuga reke ngegerie na ngari register Uber nini no thutha wa muthenya iri mbeca ciakwa ciatinagikirite na nuthu koguo ni kuonania nduthi guku Nairobi ni rakuhe mbeca nyingi gukira ngari and that is a fact especially we Uber-ini ithu tutirutaga na Uber icio so ithu tukorwo twi handu stage undu uria twikaga gusafe most of the time hindi turari na kindu gitagwo merry go round na turona merry go round ni ndiratuteithia tondu ni undu wa inflation you know tondu mbeca cina mundu ri ni kumaanisha cikarite uguo koguo ona kindu kia haica mbeca ciaku hindira mbeca urari nacio indo itirari haicu hindira urathi gucioya cikahaica you know ugakora hena challenge na ni kurari ningi ugakoraga maita maingi mundu uria murehokeire mbeca icio ni agia na mihinga fulani uguo turona ari wega twanjie kindu gitagwo chama like chama riu haha tukoragwo na long term investment ya ukorwo rigi mwiranite murutage ciringi 500 ti mbeca cia merry go round this is something that you have it like murenda gwika project fulani in future na riu ni ndirakiona undu ucio wi mwega muno na ngona ni uteithitie andu aingi to kwi andu ona magurite migunda na magaka ni undu wa strategy teo iyo ya kuiga kindu ni undu wa future uguo twina group itu imenti na kundu kungi bado iria ya tukire na mubango wa kugura kindu fulani in future na tugakira na no ginya tukona discipline ya kuiga mbeca ciganona hena fine hena do it's like a nita chama tu ya kawaida na undu ucio ni nyonete ni urabia fruit na riu mbeca icio riria mwacicokaniriria uguo ri ni sako muhingurite ya gucigithia kana ni mundu mukoragwo mwihokeire no what we do tariu for instance kire ndina kio tuthiaga chama like sako tago NRC tuthia kurege kuyo koguo ru sako yo ri moko kwa mwe register as a group rumo kwa mwe group ya andu tuge for instance group itu turi andu 30 na o muthenya ni muraruta ciringi 400 uguo do tugita as a group no tugita ina sako aha and mwiroreri wa Inoro TV uguo niguo twambiriria ndereti itu mwena uyu na toria wakigwa ni andu mararuta mawira matiganite no ni andu marerahira gukorwo ati ni magite na discipline kana na mutugo wa gukorwo makihota kuiga muthithu kwa ihinda riri gutware mwena uria ungi uri mucoki nigetha nake tumenye ageni aria ari na mwena ucio Thengi muno Wambui ngatho cia mwanya ni gututereba muno ucio mukro ngi wa studio na ithwe twina ageni aria twina wa mbere ni chairman wa Super Metro iri ameba makiria 2,300 othe makiigithia nio makoragwo magiteithiriria kana kambuni ino kana Super Metro gukorwo gikorwo ne gukorwo gitutariria uria makoragwo magititerithia kana magikirira horo wigie muthithu ucio ngi ni Judy Njoroge ni mutaramu wa uigithia na kigina na kine gukorwo gitutararia makinya maria twagirire gukinyukia hari horo wigie uigithia
wa muthithu. Ririkana no utwarari kuhitukira namba itu ya ndumuri nguhe 288 kana nginya page citu cio kinyaniria mitambo-ini yo kinyaniria Inooro TV tuko tugithi na mbere na kurongororia ndumuri cio tugithie na mbere. Karibuni sana. Mbere atukite hari mutaaramu bwana chairman Nelson Mwangi ndenda wambiririe na gututariria uria mukoragwo mugiteithiriria amemba cio aingi ugu gukorwo makigithia muthithu ni makinya mariko mukoragwo mukihuthira. Thank you muno Muchoki. Nyabe githia mwiroreri wa Inooro TV haria hothe ari thiini wa Kenya na nja ya Kenya. Njuge njitagwo Nelson Mwangi wa Nduki na ni muikarire giti wa kambuni yoku wa muingi mucini wa Nairobi. Autoguo Muchoki wa gwetania ati tukoragwo na ruti ya wira matereva conductor na andu aria makoragwo makimanage stage situ makirite 2,300. Na kindu kia mbere kiria twambire gwika niguo tugacire thiini wa biashara yitu yoku wa muingi ni kuigithia thiini wa matereva macio na conductor acio. Na acio makorwo makirora stage situ niguo makorwo na mitugo miega na wigiririku hindi ria mararuta wira. Tukiona wa mbere atwiciritie uria hihi njira iria ingi mangihota kuigithia niguo marugame wene mabe marugamie kambuni na gukorwo ati mena mitugo miega. Na nikio kiratuma wone ati Super Metro hari ekinyete twina miaka 11 na twina ngari makiria ngari 550 thiini wa barabara. No ngirora wone ati ginyo na accident nyingi tionekaga ni tondu wa mitugo iria matero maitu na driver situ cikorwo si menacio. Wakere hindi iria twarugamire ta kambuni ni tweciririe uhoro wa aruti wira aitu magirugamia atia magihota kurugamia family ciao atia na miturire yawe thina mbere na niguo nao makoro ni maretira gukorwo ati metanetio na kambuni ya Super Metro. Ni twafomire sako immediately hindi iria twambiririe kambuni tukifoma sako itu na twafom sako tukiambiriria kumathomithia. Sako yo ni ya miaka 11 nayo. Ni ya miaka 11. Ota kambuni itu twa register hamwe. Tondu na ithui haria twakinyite niguo twambiririe wira wa matatu ni tuimite karugendo. Tondu tutiageciarirwo tukirutaga biashara. Twaciarirwo na mathina maingi muno makiria. Riu koguo mundu niguo akinye haria kinyire ni twagereire karugendo. Riu hindi iria twacemanirie na ruti ya wira tukiora ni wega na ithui tumathomithie vata wa kuigithia niguo rucio rwao rugakorwo rwi rwega. Na Muchoki haria tukinyite matereva maitu na conductors aitu na aria makorwo makirora ma stage maitu miturire yao ndigiwa ni miuru ni miega tondu mundu ni ahotete kwirugamia magathomithia ciana na magacoka ginya mageka maundu utangi imagine ati dereva na conductor no ahota gwika ni tondu ni metikirire na makiigua vata wa kuigithia. Wakere ni discipline ya kiria mundu igithia na kiria mundu ucio ona. Tau thini wa sako itu wa mbere twambire tukimahuthiria muno ni tondu ni tuwi umuthi ungithie gwetha roni handu kana ni vengi kana ni cairo kore makombagira andu mbeca kana kuria kungi mundu etagio kindu gia kurugamira roni ru. Na hindi iria tuyi uhoro wa driver na conductors no hinya muno mundu gukorwo ena kindu angitwara vengi. Riu hindi iria woka thini wa sako we ni uramenya ati wetia roni ni ukurugamirira ni mumemba ungi eri kana tatu. Koguo inyu enyewe ri ni murahota kwirugamirira. Koguo mundu ni arahota kuheo kagina kega kangihota gwikondu. Wakere ni kumathomithia uhoro wa discipline. Ati hindi iria wakomba mbeca ici ri itigatuike ni mbeca wathi gutwara handu hatagu guteithia muturire-ini waku. Either ni kuigithia wathi kuigithia kana wathi guthomithia ciana kana hihi ri ni muturire waku wathi okorwo ni kanyumba wagiaka okorwo ndurai na keo ukagura kea maundu ta macio. Koguo tukira mitaratara teo onengi ya guteithia matereva na conductors kugura migunda mundu tari nayo ni gututariria mitaratara yengi. Tuke hari mutaaramu uri twina ke muthenya wa muthe Judy Njoroge, karibu sana. Thank you. Tukiaria horo wigi muthithu ri kiugo muthithu ni kiugo muthithu kiri giki no ni mutaratara uri kutwagarire kuhuthira uri ta mundu nigetha wanjie kuiga muthithu waku. Thengi muno Muchoki na ni njitagwo Judy Wanjiru Njoroge no njoikaine ta mani doctor kuria mitandaoni
kana Shiroma Muthuri na niĩ ngoragwo ngĩtara andũ igũrũ wĩigithia kambuni, families kana mũndũ individual. So ugakora most of the time, especially now, hĩndĩ no mwaka ũrambia, andũ nĩ marakorwo misuse the word New Year resolution. That is ugakora mũndũ nĩ andĩkĩte wa mbere nĩ kwambia kũigithia gwenda by the end of this year ngorwo na mbeca ici, but mũndũ ndaramenya ngari ĩrĩa angĩhũthĩra nĩgetha akinye hau. Rĩu nĩguo tũteithagia andũ tukamonia ngari ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra nĩgetha ahote gũkinyithia ũhoro kũigithia mũthithũ ũrĩa arenda by maybe mũico wa mwaka ũcio, ona kana no ikorwo ĩ long term kana ikorwo ĩ short term, ona kana ikorwo no something o kaũndũ kanini ũrenda gwĩka na mbeca icio. Nĩ ũkorete mũno andũ aingĩ ugakora mũndũ nĩ aiga by the end of this month gukorwo njigĩte ngiri ta 10 ũguo, no ugakora along the way mũndũ no mũndũ na mbeca citigĩkaga ũguo, especially ngĩiga mbeca mũhuko-inĩ. Ugakora mũndũ nĩ oire mbeca icio nĩ ahũthĩkire na maũndũ mangĩ. Hĩndĩ waiga tũbeca tũnini nĩguo ũkoraga mũndũ nĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ fulani nĩ akwĩra tamba ũnjikĩrie kĩndũ kĩu kĩ M-Pesa-inĩ yaku nyambe njĩke ũndũ fulani na fulani. One thing goal yaku ĩmwe nĩ yamba kwehera ya kũigithia mbeca icio. So nĩ tũkoragwo na tailor made plans iria ũngĩhota we mwenyewe gũsave mbeca icio. No wĩkore kwĩ kũndũ ngari iria ũngĩkorwo ũkĩigithia mbeca nacio no wĩigithie tuge ta kwa sacco, kwa insurance, no wĩigithie money market, ngari nĩ nyingĩ cia kũigithia mbeca icio. Koguo tũtiendaga mũndũ akinye handũ harĩa ũgekora goal yaku ndũnahota kũ-achieve nĩ ũndũ wa kwaga njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũigithia nayo. Koguo ithuĩ nĩ gũtara tũgũtara, ngagũtara ngakwarĩria no nĩguo kũhota kũigithia mbeca ici, na ĩno nĩyo ngari ĩrĩa ũngĩhũthĩra depending na needs ciaku. Yes. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũigithia, nĩ wagĩrĩire kũiga mũthithũ, ũige mũthithũ ũkahũthĩka baadaye, kana nĩ wagĩrĩire kũiga mũthithũ ũrĩ na target? Ndĩraiga mũthithũ nĩgetha ngagũra kĩna kana ngaigithia hana, kana bata nĩ ũkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũiga mũthithũ ũcio? Definitely no nginya ũkorwo na target na ũmenye nĩkĩ ũrenda kũ-achieve ũkĩigithia mũthithũ ũcio. Ũkĩigithia mũthithũ ũtarĩ na target ona no wĩigithie na wĩkore nĩ wathi na wahũthĩra mbeca icio ũrĩa gũtarĩ. Koguo no nginya wambe wandĩke, ũkĩandĩka ici resolution iria ũrandĩka cia kĩrĩa, resolution no ĩtuĩkire goal wahota kũ-achieve whatever wandĩkĩte hau nĩguo gũtuĩka goal. Koguo ũkĩigithia mũthithũ ũcio amba wandĩke mũthithũ ũyũ ndĩraigithia nĩgetha kĩ, assuming tuge wĩna twana nĩ ũrenda kũigithia mũthithũ nĩgetha ũthomethie ciana ici, no nginya wambe wandĩke ndĩrabatara kĩna ngũigithia mbeca cigana ũna nĩgetha mũico rĩ hote gũthomithia ciana ici. Koguo no nginya wambe wandĩke. Angĩkorwo nĩ gwaka ũrenda gwaka nyũmba no nginya wambe wandĩke ngũbatara mbeca cigana nĩgetha hote gwaka nyũmba ĩno, ngwambia ngũigithia mbeca cigana tuge o mweri o wiki nĩgetha hote gwaka nyũmba ĩno. Angĩkorwo nĩ thimũ ũrenda kũgũra tuge the small goals, nĩ ũkũhota kwandĩka thimũ rĩ ndĩrabatara ya mbeca cigana ũna, ngũigithia mbeca cigana o mweri kana o wiki nĩgetha hote kũgũra. No waigithia mbeca o ũguo bua gũtirĩ ũndũ ũkahota kũ-achieve kĩndũ na mbeca icio, tondũ rĩu ũrĩcirutaga the moment watua kũruta mbeca icio ũrĩrutaga ũgeka maũndũ mangĩ mataragũteithia. Koguo the meaning ya kũigithia mbeca ici rĩ, gĩtũmi gĩa kũigithia mbeca ici rĩ ndũgũkorwo nakĩo na hanini. Thengi mũno Judy, nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nderetio. No ririkana tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩ tũgũkwĩte nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti itiganĩte matũũra-inĩ, nao matũmenyithie mũingĩ ũrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ kũiga mũthithũ. Ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kana nĩ ũndũ mũritũ? Wahũtha ũhũthagio nĩkĩ na waritũha ũritũhagio nĩkĩ? Kwa ihinda rĩrĩ tunyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Moses Ngige arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, atũmenyithie uge wa mũingĩ wa Thĩka igũrũ rĩgiĩ kũiga mũthithũ. Moses Ngige, tũmenyithie uge wa ikaria gĩcigo kĩu. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ũmũthĩ tũragũkĩra kuma Juja Farm gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, ũmũthĩ tũkĩenda kũmenya bata wa kũiga mũthithũ, na haha ndĩ na aikari a gũkũ Juja. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre bata wa kũiga mũthithũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na hihi kĩrĩa muonaga nĩ mũhotaga kũiga mũthithũ ũcio. Ambĩrĩria. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Mũniũ na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Juja, na mbere njuge nĩ ngatho. No rĩu ũhoro ũcio wa kũiga mũthithũ
nĩ horo mwega mũno, nĩ horo ũteithagia mũndũ na tondũ mũngĩkorwo ingire atĩ ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa kĩndũ nĩ wega kuoya kanyamũ kanini ũkĩhithagia nĩ tondũ wa rũciũ. Ningĩ ona ũkĩndora ũguo ndĩkĩrĩ o njamba njĩthĩ na ndĩragĩbanga nĩ ũndũ wa mũbango wa gũgĩthomithia twana tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Ata ingawa ũhoro ũcio nĩ ũremaga mũno ti kwenda especially kũrĩ ithuĩ njamba njĩthĩ, na no nyende andũ arĩa maratũthikĩrĩria na atongoria a bũrũri mamenye ũguo atĩ ithuĩ ta njamba njĩthĩ tũkoretwo twĩ thĩ mũno tondũ kĩrĩa tũrona gĩtiratũigania kũrĩa gũthomithia twana na rĩngĩ kũiga. Ũgakora mũno na twendete kũiga kĩndũ kĩu nĩ kĩraga rĩngĩ ti kwenda kwa mũndũ nĩ gwĩkora nĩ ũrĩa uchumi ũhana ũrĩa bũrũri ũhana mawĩra nĩ magire maũndũ ũgakora arathũkũma rĩngĩ 100 kana 200 rĩngĩ mũwe mũrĩmi mũnini kĩrĩa ũratigia ũkorwo no ũtwarĩire bamĩrĩ yaku nĩgetha marĩe rĩngĩ ũkaga ũndũ ũngĩka no ũkorwo no kũhotekeke korwo thirikari ya twĩ nayo bũrũri-inĩ witũ korwo no matwĩcirie wega mareke ũrĩa matwĩrĩte pesa mfukoni nĩgetha niĩ ndĩ ta mũndũ mũnini rĩrĩa twana twakwa twĩrathoma hote gũtũthomithia na hote kũhonokia kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta gũkĩhonokia kĩrĩa ũkarĩa rũciũ tondũ ũguo rĩu hana ũmũthĩ ndĩrahota gũthiĩ kumagara ũgathiĩ gĩbarũa rũciũ ndikahota tondũ mĩaka no ĩragĩkĩra koguo no ndĩhoe korwo no kũgĩe na ũndũ ũngĩteithio njamba ndĩthĩ kana andũ aya nini mahote kũgĩa na mawĩra kana ũndũ marĩgĩa kĩndũ getha makahota gũtigia ũndũ ũkorwo ũrĩ wa bata mũno. Nĩ ngatho mũno njamba ĩyo ĩgwĩtwo Mũniũ ndaigua ta yacokia ciũria ciakwa ciothe reke njaranĩrie na mũirĩtu wĩ haha wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hi we nĩ ũhotaga kũiga mũthithũ ũyũ. Okay, wa marĩtwa njĩtagwo Gladys Wambui wa Kamau na ndĩ mũikari wa gũkũ Juja no ngakena nĩ tondũ wanyu. Okay, nĩ wega kũiga mũthithũ nĩ tondũ ona maandĩko ma Ngai maugaga we kĩgũta gĩkĩ thiĩ harĩ thigiriri wĩcũranie mĩtugo yayo nĩ tondũ nĩ ĩigagĩra mũthithũ hĩndĩ ya riũa nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkara hĩndĩ ĩyo nĩguo thigiriri ĩthiaga kamatha kwaura thigiriri ĩcokaga marima na ĩkarĩa kĩrĩa yaigĩte. Koguo rĩ ingĩra andũ nĩ wega kũiga mũthithũ nĩ tondũ rũciũ rũciaragwo nĩ ũmũthĩ na kĩrĩa ũraiga ũmũthĩ. Okay, uchumi ti mwega no wega kĩrĩa ũrona nĩ wega kũhonokia kĩndũ kũiga mũthithũ nĩ kwega nĩ tondũ wa rũciũ. He andũ mareyũria no nyende mũno kũiga no rĩu ona kĩrĩa ndĩrona rĩ ona ndĩraigania nginya kũrĩa rĩu mũndũ tocio angĩkwo atĩa economy hi thirikari harĩ ũndũ ĩngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩteithĩrĩria akenya kuona kanyamũ karĩa mangĩhota kũrĩa na kũiga. Okay, no nyende kwarĩria thirikari itũ twendete ndĩmere nĩ wega nĩ matwĩrĩire atĩ nĩ megwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ itũ koguo ũndũ ũrĩa mangĩka wega nĩ atĩrĩrĩ matũhingĩrie irĩko iria twarĩkanĩire nao na tondũ twamathurire na kwenda koguo nĩ wega mahote gũtũhe mawĩra mbeũ njĩthĩ metherwo mawĩra nĩgetha mahote kũiga kĩndũ tondũ andũ arĩa tũrona mainvestĩte akũrũ andũ acio nĩ mahotire kũiga na nĩkĩo ũrona ũngĩhota gwakĩra mwana waku ndagĩka ĩno ũmwakĩre kanyũmba ka mabati mwana ũcio ndagaka ya ibati agaka ya ihiga no ũngĩmwakĩra ya ndoro akambĩrĩria gwetha mabati. Koguo nĩ wega thirikari itũ matũhingĩrie irĩko iria matwĩrĩire. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũcio nĩguo uge wa aikari a Juja. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengi mũno Moses Ngige nĩ tũmenyithia ũrĩa andũ marauga igũrũ rĩgiĩ mũthithũ. Judy, mũndũ akĩiga mũthithũ nĩ harĩ gacunjĩ percentage kana gacunjĩ karĩa agĩrĩire kũiga kũringana na mũcara ũrĩa arona kana mbeca iria arona ka ũrĩ mũcara kana kuma biacara-inĩ? Nĩ kũrĩ gacunjĩ karĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũiga ka 20%. That is 100%. Kwĩ irio gũtwara o ũrĩa twĩkaga kanitha nĩ ũgũtwaraga 10% gacunjĩ gaku kwĩ Ngai ona mũthithũ nĩ ũrĩ gacunjĩ. Koguo mũthithũ waku wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ 20% of whatever you are earning. Kĩrĩa ũranyita ĩka 20%. Icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kwĩigĩra mũthithũ tondũ waiga atĩ the moment waiga nĩwe ũkwĩcagũrĩra kĩrĩa ũrĩigaga he mũthenya ũkũiga merĩ he mũthenya ũkũiga ngiri. So at the end of the day ũgwĩkora ndũrĩ na mathabu maratwarana wega. Koguo nĩgetha ũkorwo na mathabu maratwarana wega no gĩe na ka discipline no nginya wĩyandĩkĩre every month every day every year no nginya ngaiga this percentage ya mbeca iria ndĩra earn. Icio nĩcio kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa ĩyo nĩ minimum 20%. Yes. Gũthiĩ na igũrũ tondũ no kwĩ andũ nginya mekũiga 50%. That is depending on okorwo wĩna maũndũ mangĩ marakũrehere mbeca nĩ ũkũiga na 50%. No to advisaga andũ especially arĩa mandĩkĩtwo iga 20% of whatever you are earning. Yes. Wambui nĩ igwa hau.
ni kaundu kariko kana uritu uriko kana thina uriku ungituma uthi hari muthithu tondu kuiga muthithu ni kuhonokia honokia mbeca icio na ti mbeca uri huthiraga ate wona kaundu kahuthira no ni mathina maritu kana moritu mariku tungiuga thina waku utakinyete hari icio mbeca ndukahutie hena maundu maria gukora mundu ni athi kuhutia muthithu wake he maundu tangi avoid especially tuge hena ndwari yoka ndukuhota ku avoid maundu ta mau no kuri ona ngari ingi bado ungikorwo nacio cikugitira maundu mau matigagukore agikorwo tuge ni mathire kuri ona ngari ikugitira maundu mau matigagukore mathire tondu koraga andu ni wanyitwo ni gathire ni wanyitwo mwana ni aratengera cukuru hau niho gucoka muthitho-ini waku wambe urute no maundu mau mothe no hote kumagitira ndugakinyire ha kuria muthitho waku tondu the goal is one iga muthitho ukaria hindi ingi no the moment tuge wahota gusavira na ciana ciaku ndugekora ukicoka muthitho-ini waku nigetha urutire ciana icio mbeca cia school fees koguo igiuga mundu ahete ka discipline we had discipline no matter what ndugacoke muthitho-ini waku banga maundu maku wega ni mathiri urenda kuriha banga maundu maku wega ndukana kinya handu ni wacoka kugucia muthitho waku urie ni undu wa mathiri ndugakinya handu ni wagucia mbeca cia muthitho waku urie ni undu wa kurihira ciana thukuru koguo ri mundu ni akorwo na at least ubange ngari icio cia cietagwo ngari cia saving ucibange wega nigetha hote o hindi kaundu goka ni ukuhota kuruta mbeca iria he ngari-ini ciaku o ndu wina ngari ciake Asante bwana chairman inyu members anyu mumera maige muthitho na gicunje kiigana ate biashara itu ya matatu ni rio tiganu na biashara icingi ni tondu dereva na conductor o makorwo makiana mishara yao o muthenya riu koguo hindi ria yoka ni kuiga muthitho tumeraga okorwo ni dereva ndakaige the wa ciringi 500 o muthenya na conductor nake ndakaige the wa ciringi 200 o muthenya uguo nita kuga ati hindi ria dereva kana conductor araiga ciringi 200 ona ungitara hihi ni thiku 20 mundu cino ukorwo igite ciringi ta 4,000 okorwo ni dereva ne ukorwo igite ta ciringi 3,000 koguo after go save thutha wa mieri 6 tondu uguo niguo watho wa sako kiugaga mundu ucio ni akuhota gukorwo ena kanyamu angihota gukomba maita matatu makiria aigithitie ona mundu ucio ni gukorwo na kindu angihota kuruta wira wake naku wakeri undu uria twikaga ni tucemanagia nao thutha o mieri ina twaikara thi tukaraniria nao niguo matikeigirire mirigo minene matangihota gukua tondu nituonete andu mundu ni athire agikomba roni agicoka agithia agikomba roni handu hangi na hii no gukorwo hena ciama akoragwo nacio na cia gakomba na kaundu karia thia gwika hihi gakaga gukinyanira kuringana na uria endaga ukona ati murigo roni atigwo naguo wakuhota gwiciria roni na ndakuire kundu kuingi muno na ndarimo ni kuriha ukona ati ni kuri andu mathiaga uguo nginya makeruta mioyo yao ni kuri andu mathiaga uguo nginya magate family ciao tondu muthuri ni akombire ni arimirwo ni kuriha ukona nginya mutumia ni ora akombire nginya mutumia riu ri nikio gitumaga twikare thi nao niguo tumathomithie na tumatwaranirie nao mundu agie na discipline ya kiria mundu arakomba na haria kiria wakomba urathi kuigithia no ukorwo ukimenya atiriri income iria winayo ri nina hota gukuhotithia urihe runi ruria wakombete macio ni mamwe mamaria tumaragiria niguo tuone na mahote kurugama na marugame wega tutigakorwo ati ningi twamerire maigithie kuigithia guku na kugwacoka ningi kwarehe maciaro mangi matari mega asante sana thank you muno tware mukiro rio gwa studio kuri wa boy nake ena onjoria matiganite mwena ucio ni ningi makiria uguo ne ukorwo agitutwara kure matura-ini tuthikiririe uge wa muingi matura-ini wa boy Nĩ ngatho mũno Mũchoki na mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩno na ageni akwa ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩgetha akorwo agĩtwĩra uge wa aikari a Nyahururu wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ bata kana ũguni wa kũiga mũthithũ. Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua maroni waku.
thengi muno Muriuki wa Mucoki na wa Mbui wa Mwacaria ni ndamwamukira wega kuma guku tauni ya Nyahururu na guku ni kaunti ya Laikipia. Ndereti njega ya muthenya wa muthe tabarine ya uge wa kuigi uigi wa kigina na makiria roka riria andu ingi marakorwo magiteta muno ni kwaga ni wagi wa mbeca makiria uria umanite na muturire gukorwo urituhite na nigetha gutwarithia ndereti ino ndenda tunyitane na muthuri wi haha ni mutaramu wigi maundu ma mbeca kana financial management na hi gwihoka ni gutariria wega maundu megi uigithia niki kibataranagia kuiga muthithu niki kibataranagia muthithu uyu ukoragwo ye waki karibu guku kwa Inooro TV ngunyite ugeni tabarire ni uge waku hino wambire na maritwa no wega muno muthikiriria njitagwo Kahura wa Muraya na ndigukura Laikipia County nigwenda kwaria umithio wa muthithu ari undu mwega muno wa mithingi ya muturire mwega wa mbeca tondu kuiga muthithu nikuo kuhonokagia rucio na kiugo gia githungu guga savings saves na nigwenda kwaria maundu megie kuiga muthithu mari maundu ma kimuthingi hari mundu wothe urenda kugia na wiyathi wa kimbeca. Undu wa mbere ni ati tutigaga muthithu tondu mahuthiro gutire no tuiga muthithu tondu ni huthiro ria mbere na ria bata riria mundu aona mbeca na kaingi kiria gitumaga tuige muthithu ni hoti wa gwiciria ati muthithu ni fataro ria mbere riria wagirwo ni gucemania nario utanamiti mahuthiro maku mangi no kaingira mundu ona mbeca ni kuri watho wa mbeca ugaga ati uria mbeca irongerereka noguo mahuthiro mongererekaga uria rona nyingi noguo nacio njira cia guciuthira ciongererekaga no mundu angikona mwerekera wa kimeciria wa kumwira ati itanya ria mbere kana uhuthiri wa mbere wa mbeca ciake irio na ni kuiga muthithu undu ucio no umugune muno na hi njurie kiuria tutanathi muno hi muthithu no kinyo korwo ni mbeca kaingi no ige muthithu waku ari kindu kingiendio ta mugunda kana kindu kingi kiria kingiendeka na ihenya no muturire-ini wa o muthenya kaingi gukoragwo ari mbeca na riria turiiga muthithu tuigaga ni undu wa maundu matatu. Wa mbere no wige muthithu tondu ni urenda gukehonokia riria thina ugoka tondu ni gukaga thina utaraire na ungikorwo mundu wina muthithu wake mundu aguthaga nyoka na muti uria wiho na nikio njugaga tugaga thini wa utarani wa mbeca kuiga mbeca muthithu ni guteithagia mundu gucemania na ibataro ria hinahi. Undu wa keri no wige muthithu tondu ni uratanya ni gweka kaundu kana mwisho-ini wa mwaka kana ona thutha wa miaka 2 kana thutha wa miaka 3 ugakiambiria kuiga muthithu nigetha itanya riu riaku rikarugama kana rikahinga tondu ugakorwo wiigeire ndahutaga. Undu wa gatatu no wige muthithu ni undu wa maundu maria wibangire mega moturo aikorwo ni urenda kuhikania aikorwo ni urenda guthie cukuru na angikorwo ni urenda gutwara ciana ciaku kiwango gia iguru kira haria kiri no wige muthithu nigetha undu ucio wakinyanirira ukarugama. Na hihi nigetha muthithu uyu uhote guguteithia ri mundu afataraga mutugo uhana atia wigi kuhuthira muthithu ucio na kurora wega nituge mbeca ni ire thina tondu ciingira muhuko cigua kwenda kuhuthirwo no mundu wina mwerekera wa kuiga muthithu ucio no utongaga tondu muthithu ni uhonokagia njokere o ringi kiria kibata ni kimeciria ukorwo tanyite atiriri mbeca iria ingiguteithia tiria cie nja yaku ni iria cie muhuko waku aikorwo wina ngiri imwe na ni ukuhota kuiga igana rimwe ri ni kuonania wi munyiti mwega wa mbeca. Reke ngwire angikorwo mundu ni akuiga ciringi igana rimwe o muthenya mwisho wa mwaka ni agakorwo na 36,000 icio ni mbeca inginyita moko tondu mbeca ciumaga kuria itari igathi kuria iria ingiri uguo rira wina mbeca ciaku wigiire 36,000 ona ungikakomberwo ni bengi na wina ciaku winyiteire kana ni biashara urenda kwambiriria mbeca icio ni kanyita moko. Thengi muno ni undu wa mahinda ngwihoka gwiciria no tukinyie hau ni ndaigua ena ndumiriri njega muno igi uramati wa mbeca na no gwiciria no tugwethe muthenya ungi toguo arikia gutariria ni ati muthithu ni ukoragwo ni uteithagia mundu ni undu wa makiria ni undu wa maundu matoikanira maria mangiuka muthenya wa rucio na ni maundu mafataraga discipline kana mutugo wa iguru muno nigetha uhote guikarania na mbeca icio na handu-ini ha tabarire ya uge waku kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Peter Mwangi. Ni ngatho muno Peter Mwangi kuma mwena ucio wa Nyahururu. Na riu tugiuka kuri ageni itu mundu gwitwo Ng'ethe ni waigua tugigitaririo gicunji kiria mundu abataire gukorwo akigithia akiga ta muthithu hindi hari mbeca iria ona na we gukorwo ati niwe wiyandikite hihi no tutaririe hari mathabu maku ma o muthenya wikaga mathabu mariku nigetha umenye kirio kuiga.
Thank you muno Wambui. Undu mwe ingĩamba kuga nĩ atĩ mũthũngũ augaga atĩ when you have a goal you have direction. You know, koguo ũngĩkorwo kũraringana na hihi bata waku na speed ĩrĩa we ũrenda kũringana na niĩ, tondũ no ũkorwo hihi he kĩndũ ũrenda na kwa ihinda fulani. Rĩngĩ ugĩte ndĩrenda kũgũra mũgũnda na ndirenda gũkĩra 2027 tukiuga tuthurane ndĩrenda ngorwo na mũgũnda ũcio. Koguo ũtorĩa mũtaaramu auga ũhoro wa 20% nĩ ndona nĩ ra make sense muno, no nĩ auga no save more kũringana na atĩ ũrĩa ũkĩenyeretio nĩ maũndũ na kũringana na ũrĩa we ũgĩikaire. Niĩ hakwa reke njuge kũringana na niĩ rĩ nĩ mwenyerie nĩ maũndũ, ũguo nĩ ngoraga rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ beyond nginya ngasave rĩngĩ gakora ndarĩa ta 10% ngasave 90 because kũringana na time ĩrĩa ndĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũhatĩke nĩ mahinda. Rĩu ngĩenda ũndũ ũcio ũgĩkĩke na ihenya mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa we woya ikinya rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũkwamba kweheria ithabu-inĩ rĩaku, tondũ nĩ tũĩ atĩ o mũndũ akĩamũkĩra mbeca tuge wakorwo nĩ mũcara nĩ harĩ maũndũ marĩa wambaga kũbangĩra, ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkũgũra irio, nĩ ũkũrĩha nyũmba, nĩ maũndũ hĩndĩ ĩrĩa watua itua rĩrĩ atĩ nĩ ngũigithia mbeca iria ngũiga thaa ici ta mũthithũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 90 na ici ngũhũthĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana harĩ mbeca iria ũrĩ nacio. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũhinyagĩrĩria kana nĩ maũndũ marĩkũ weheragia ithabu-inĩ rĩaku? Obviously ũcĩvĩte kĩndũ ta 90% nĩ kũmaanisha wenyereketie mũno, ũrĩte ngima na cumbĩ. Na anko yakwa nĩ anjĩraga akoragwo Rũirũ na ena biashara nyingĩ mũno, nĩ anjĩraga kuma atigana na njohi nĩ anjirie kuona maũndũ mbeca ciake kũrĩa ciathire. Koguo I think njohi harĩ we nĩ yarĩ ya mbeca kũringana nake. Rĩu koguo haha ũgĩsave 90% nĩ kũmaanisha we nginya kĩndũ ta credit nĩ ũrorete nginya credit data nginya mũrĩre, tondũ he hĩndĩ tũrarĩa na family yakwa kanyama o mũthenya, ndiraga kanyama ka 300 o mũthenya, na nginya ciana nĩ iramenyerete. Rĩu nginya ciranjũria rĩu dadi karĩte kanyama karĩte, ngamĩra nyama rĩu mũrĩre ya Sunday nĩ mũrĩte mũno, na ningĩ nyama ndagĩtarĩ nĩ augire ti njega. No rĩu nona rĩu he kũrũndĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo rĩu na tũkaria na mũtumia nake mũtumia nĩ andeithagĩrĩria mũno. Koguo rĩu akenyita mwaro ũyũ na niĩ nganyita ũyũ, nigetha at the end of the day ngũrũ tũkorwo twĩ kĩongo kĩmwe nĩ tũkũhota kũmĩhingia na ihenya. Koguo no nginya wĩnyerekie. Anko yakwa njĩraga kũrĩa ngima na cumbĩ, not literally but okorwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ na bata marĩa ũrekaga, hihi he kamũtugo fulani ũrakorwo nako ka o mũthenya ga gũspend, nĩ ũcemanirie na kĩgwa, nĩ ũgũrire nĩ ũrĩire, nĩ ũcemanirie na smoke handũ, at the end of the day ũgakorwo nĩ wahũthĩra ciringi 200 Nairobi ĩno. Ũguo ũndũ ũcio ngwĩciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno, gũkorwo wĩ discipline na gũkorwo wĩ focused, ũkamenya atĩ niĩ ndĩrenda by January ngorwo na kĩna. Mũndũ gwĩtwo Gatetua, wĩ mũhũri biacara, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo technology na nĩ ĩrehete maũndũ maingĩ mũno makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ thimũ. Ũgakora atĩ we wĩ mũhũri biacara ũrarĩhwo na thimũ na ũgatũmĩrwo, nĩ ũramũkĩra mbeca nyingĩ mũno thimũ-inĩ yaku, na ũgakorwo atĩ wĩ magerio-inĩ maingĩ mũno nĩ tondũ mbeca ciĩ thimũ-inĩ gũciruta nĩ raithi mũno. Hihi no ũtwĩre wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ ona mbeca ici ciĩ thimũ-inĩ ndũnagwa magerio-inĩ macio ma gũcihũthĩra ũtarutĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa kũiga mũthithũ? Thengi mũno Wambui, na ũndũ wa mbere mũno ngakenera kĩndũ gĩgwĩtwo gũkũra gwa kĩndũ gĩgwĩtwo technology, tondũ we are surrounded by technology. Nyamũ ĩyo nĩyo yambire ĩkĩnduta kĩndũ gĩgwĩtwo mũciĩ, tondũ rĩrĩa ndagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ nĩ ndagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo ka WhatsApp, ngĩcoka ngaingĩra nyamũ ici gwĩtwo TikTok, Facebook live na ici ingĩ, na nĩ hotaga kũingĩra ta rĩu TikTok live, ngaingĩra nduka-inĩ ya mũndũ, iratu iria itangĩhota niĩ kwĩgũrĩra tondũ nĩ cia 100,000, ngauga rĩu nĩ gũciendia ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩraciendia heanaga namba yakwa hau, kĩratũ ngwendia ũrĩa mwene ekũnjĩra, ngarũma
kiria kuringana na uria tukuigua na customer wakwa ni ngaruma kindu ke iguru uguo ni ngwenda kugweta atiriri technology ni kindu kimwe kiambite nie kweninua tondu ndaikara na kuunjaro na gutire na wendia wa gutire na wonjoria thiini wa kuria miariro-ini ri ni wingi ni muigatithirio ni kanjo ni mwikire ni muthiri uguo ni ukorire indo cia ni kurire ni kwarire muno uguo njokaga na ku thiini tondu twana twakwa o muthenya ugithira no turibatara mathomo turibatara nguo njega na kindu kiria kingi uguo ri thiini wa technology ni ndeithitie ukiuria ngicokia kiuria giaku ni atiriri nie mbeca ciakwa kaingi na kaiki cigitumwo thiini wa pochire yakwa ri kana igitumwo thiini wa account yakwa ri na thimu-ini yakwa ri ni mekaga sure ati mbeca icio kuma hau ndina app ikuhota kundwarira mbeca icio direct thiini wa bengi tondu wona cikara hau niwe andu ingi ni makoragwo me addicted muno thiini wa kindu gwitwo betting na maundu mangi matiganite wahota gwikora ni waigua kwina timu ta Liverpool irathaka ukaigua ati iyo ni timu yakwa ni ngumihe mbeca ukaigua nduri na githimi kia mbeca iria ungimeigirira ni tondu wa gukorwo wi ringi maundu ni ta macio ni ndigikoragwo ndi addicted mwena wa maundu ta macio no ni njugaga mbeca riria ndiraciona haha uguo ndina tubeca tuingiri ni ndaigua ngethe agweta ni gukoragwo na kindu gwitwo ni aigua ni kwenda kugura nyama oro muthenya wikoraga ati wakinya mucie ringi mutumia agakwira na tutire gakena ni tondu wa gutuika o rimwe over excited ri ukoya tubeca twaku turire twi haria thimu-ini no geka ate no geka kaundu kau urahinyiririo geke uguo ni mbeca ciakwa igikinya haha ni ndi itumaga na kure account-ini direct na hari kaundu kangi tukoragwo nako thiini wa kure country bus tondu country bus twi ha opposite kundu gwitu ka mukunji turagira iratu ka mukunji tukendia guku country bus tondu uraciarira kuria thi kana tubanda-ini tu tutiganite uguo o muthenya hari andu tukorwo tunyitanite na oguo ni muratuma ciringi 100 rimwe thiini wa Friday ni ciringi 500 na mwahingurire account fixed ya ati undu mbeca icio ona hangigia mundu wina gathina gatagati-ini kanyu mwahingura thiini wa muheanaga mieri 12 koguo ona hangigia mundu wina gathina gatagati-ini kau gutiri mundu ungirutirwo hau twikaga mathabu ati mbeca icio Friday mwane na ciringi 500 mwaituma haria mukaruta muico wa mwaka niguo mukagayania taru ni ndiracebita kanya mukega muno karandeithirie gucokia mwana cukuru tondu ni ndina imwana na ithatu na ciothe iracoka cukuru wega muno tutekugiana na mundu no ni ndireka mathabu ngona account yakwa ndiri kindu no ndatua kugira tubeca turia savete kona he tutu ni turagurira mabuku ni turandihira bithi na ni turahota kugura nginya ringi kanyatha karia gagiko gatuikite ka mwana uria kana kindu kingi mangikorwo metetio thiini wa cukuru uguo thiini wa kindu gwitwo technology ona thimu thengi ya gukorwo ati mbeca ni ciroka thimu-ini yakwa ni ngenaga muno ni tondu no gukorwo wina kindu gwitwo discipline uguo uraigua mutaaramu witu agitwira no igua nginya aria angi mena mundu gwitwo ngige na kuria mwena wa Thika no ucio ngiuma Nyahururu ni ati marauga uhoro wa discipline tondu thiini wa kindu gwitwo saving ungikorwo na kindu gwitwo discipline ni ukuhota kweherera kindu gwitwo giconoko tondu mutumia ahota kurugama uguo akwire ni magubataraga kindu thiini wa muci ucio ukauga nduri no wina kindu gwitwo discipline ni ukuhota kweheria giconoko kiu ni ukuhota kweherera njogitano muci ucio tondu aiko ni ukire na mbeca icio ri no nga mugigitinda mugikirwa mutikugia na mutikurwo mutigutira na maundu mangi mwana no igue ni agia na gathina ni ahiuha mwiri ni ukuhota kuoya kiria kiho wiceveire kando nigetha ukahota kuneana na tumaundu tungi tutiganite ni ukuhota nginya taru for example gwitu gutire migunda Murang'a mundu ikaraga uguo kamenya thiini wa miaka 5 ukehe ihinda ria miaka 5 kauga ni ngakorwo ngurite ga plot handu fulani na koguo ukuiga o tubeca tunini uguo ihinda riria rigikinya miaka 5 we ndugathindika no angikorwo nduwagire discipline thiini wa saving ni no ri ona ni gukorwo hena thina na ni njikite tumaundu uguo tondu na thutha wa miaka 5 ni mundu gwitwo Wambui die ni he kaundu njikaga o thutha wa miaka 5 githiri undu na bururi uria uthiaga na nie na he kaundu njikaga thutha wa miaka 5 na ringi gwakioneka taro gwiteanga ndiraciteanga no nurakimenya ati gito nginyagia mundu aikari akigeragia njikaraga ngigeragia o miaka thutha wa miaka igana riu gukoneka tari gutendera ate no ni nju ni kuigithia njigithagia ni ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV mbere ya tuthiite kuri mundu gwitwo Ng'ethe ndenda twambe tuikirie oro hanini turi he biru ciganona no ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika itari kuraya tukeherie mitambo-ini.
aria marahikania ciana ici citũ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki, matirĩ na agenda mahikanagia nĩkĩ. Gĩkĩ nĩ ta kĩng'ũki, na kĩng'ũki kĩa ndiganĩro kĩauma kũrĩ niĩ mũciari-rĩ gĩgũcũngĩrĩra nginya gwĩ ciana ciakwa. Family ikare ĩrĩ an institute, ĩkorwo ĩrĩ a unit, na kĩhiko gĩkorwo kĩrĩ an honored institution. Nĩ twacokereria ririkana tu muthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ bata wa kũiga mũthithũ. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo nĩgetha nake atũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Theuri. Thengi muno na urakenya mukira wega kuma guku county ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie bata wa mundu gukorwo akiiga muthithu ni uriku na muthenya umuthi tukotukiraniria na afitha wa sakwe muthini wa county ya Nyeri na akiuhigirira maundu megie gukorwo akiiga kana uigithia wa muthithu tukiani nake agitule bata hi wa kuiga muthithu na discipline yo yukaga na njira iriku. Thengi muno na karibu sana thini wa session ya Inooro TV tafarira ya auge. Thank you muno. Ritwa rĩakwa nĩ James Macharia, mũrũgamĩrĩri wa wendia na ũthuthuria thĩinĩ wa Taifa Sacco. Ũhoro wa wĩigithia nĩ ũhoro ũkĩbataraga discipline nene mũno, nĩ matua mũndũ agĩtuaga atĩ nĩ ngũkorwo ngĩigithia kĩndũ kĩrĩa ndĩrona nĩ ũndũ wa rũciũ. Hakĩrĩ ũmũthĩ, mahũthĩro ma ũmũthĩ, no nĩ hakĩrĩ rũciũ. So itua rĩu rĩa gũkorwo nĩ ngũhũthĩra ũmũthĩ na njige kĩnini kĩa rũciũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa itangĩhota gũgeka rũciũ ingĩkorwo itaigĩte kĩndũ kĩnene. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa wĩigithia. Yes. Kũrĩ nao maugaga atĩ kũringana na kĩrĩa ndĩrona ta mũcara kana harĩa ngĩkoragwo ngĩthũkũma gĩtigana mũndũ hihi ngĩkorwo ngĩiga mũthithũ wa rũciũ. Na nĩho bata wa wĩigithia ũroka nĩ tondũ kanini na kanini hihi thutha wa mĩaka 3, mĩaka 5, mĩaka 10 nĩkĩo gĩgũkorwo kĩndũ kĩnene gĩa kũhotithia kũhingia itanya rĩrĩa ũkĩrĩ narĩo rĩgiĩ mbeca. So ndĩreciria gĩkĩ gĩtaraigana ona nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo kĩenda kũigithia gwa kahinda nĩgetha ũkinyanĩrie merirĩria maku. Tatucorere mbica ya mũndũ hihi ũrakĩamũkĩra mũcara mũnini no nĩ ena wendi wa kũigithia. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩũkania na njĩra na gũkorwo akĩenda kũigithia kana gũkorwo akĩenda kũigithia na tũrore kamera hanini? Well, thank you mũno. Angĩkorwo nĩ mũruti wa wĩra, of course nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa basic na macio no nginya magĩkorwo marĩ ho. Harĩ ũhoro wa nyũmba, mĩthiĩre nĩyo transport na ũhoro wa gĩthomo na marĩa mangĩ. No nginya hakorwo na gĩcunjĩ kĩnini minimum ya 5%. Angĩkorwo nĩ ciringi 100 arakĩona kana 50,000, 2,500 cigagĩthiĩ thĩinĩ wa ũigithia iria nini mũno. Ririkana thĩinĩ wa ũigithia ũyũ harĩa iraingĩra o mweri ti handũ irathiĩ gũkoma, nĩ handũ harĩ na interest kana haraciarithania. Ũguo nĩ kuga thutha wa kahinda kaigana ona mbeca ici nĩ igũkorwo ciongererekeire mũno. So kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ consistency kana ũhoro wa o mweri gũtarĩ gũtigithĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ handũ ciragĩciara to gũgĩkoma na ingĩciga mũhuko itiragĩciara, na nĩkĩo ũhoro wa SACCOs na other investment vehicles cikĩrĩ kuo. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ finance discipline. Kũrĩ andũ matarĩ na discipline ya hihi nĩ athũkũma no hihi akahũthĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũhoro ũcio wa discipline ya wĩigithia kĩrĩa hihi tũngĩhota kũ arrest tondũ nĩ ũndũ ũkĩhutia mũndũ oro wothe mũthomu kana hihi ũguo, nĩ gũkorwo ũkĩra mũkwandĩki gĩcunjĩ kĩna kĩa mbeca reke gĩthiage handũ hana. Ũguo itathiĩte kana itamũkĩrĩte mũcara wakwa kana kĩrĩa ndĩrona harĩ already kĩndũ kĩrengirwo harĩa mbere kĩrĩa ndĩramũkĩra nĩ gĩgũthiĩ mahũthĩro. No ĩkorwo ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa biacara kana maũndũ macio mangĩ, discipline na itua na ũhoro wa gũkorwo ũplanĩte wega mũno atĩ ndĩna itanya rĩrĩ mwaka ũroka kana mwaka ũcio ũngĩ na no nginya njige kĩndũ kĩnini nĩgetha nginyanĩrie ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Thengi mũno toguo wakĩiguĩra no nginyagia mũndũ akorwo atuĩte matua atĩ no nginyagia arĩigithia harĩ kĩrĩa arakorwo akĩona thutha wa o mweri kana o mũthenya nĩgetha akorwo akĩiga mũthithũ wake wa rũciũ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Inooro studio niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo.
nä ngatho må no theuri wa mbogo na toria ngukwä rä te nä tå gå ka kwä må ndå å gwä two Ng'ethe nä getha nake akorwo agä twä ra hihi we å koragwo å ngä ka atä a gå tigä rä ra atä ndå rahå thä ra thimå gå korwo hihi å kä hutia må thithå waku ona kana mbeca iria å bataire gå korwo atä nä cio å rahå thä ra gå korwo atä å kä igithia nä tondå nä tå atä thikå ici nä tondå tå rä na thimå mutugo uria wari hau kabere wa gukorwo ati ni guthie bengi wari raini ukorwo ukiruta mbeca hihi wikaga ati ni tondu ni tui kuri kindu gitagwo kugura kindu te kubangeire na hindi iri uramenya ati no uhote kugucia mbeca na thimu no ukorwo ukigura ukoragwo gika ati kumenyerera maundu macio. For me that was a challenge. Na ita challenge ire ni ndaikarire thi ngiciria atiriri tariu in fact ona ni ukoraga he kaundu ungieka yani ni ungia survive utari no undu ucio but simply tondu no hote ku access mbeca through mobile phone ugakora ni wagucia mbeca utegubangire ithabu ugacigucia haria. Okay, ni hari ni ri ni ndonire undu ucio ni urani challenge muno especially on Sundays rigi tuma kanitha na my wife and my kids twakinya handu toiga na no twende kuruma chipo handu haria na riu mbeca iria uma nacio muhuko ri ni ticio ndu gubangite uguo gwika atia uguthio haria uguthio direct bengi andu mauga ati ona mbeca ci bengi no ugucigira utari na discipline no ugucigira ugathio ugacigira ugoka ugeka kaundu fulani riu ndu ngeka mathabu ngiona handu haha ni haratuma ngoro stagnant muno ngimenya ni kindu kiria ngwika kuhingura account different taru account hingurite with a certain circle etagwo jipange ru area mbeca ciakwa okorwo ni ciringi tuge for instance na 300 ngaikia 200 he jipange yo investment account koguo ni kumaanisha mbeca icio ndingiruta it's like what do you call it fixed it's tumetago guo it's a fixed account such that they had a period ya 1 year ngauga atiriri mwaka mugimari niguo ngamihingura nigetha access maundu maria ndirenda uguo indagire no nduci wa kuhingura fixed account and yakwa ndimitwaraga annually nigetha ndikehe ningi gitrifu kiho nemo ni kuhingia maundu maria ndirenda na undu ucio ni nyonete ukindeithia muno makiria hindiria ukuga ati tondu ni ndoya ikinyana ni ndauga ni ndirenda gukorwo ngiga muthitho ni maundu mariku uroraga tondu ni tui kuri mogwati mangiuka ringi ugakora ringi ta sako iria muraigithagia nagio ni yatuika ya kugwa hi ni maundu mariku uroraga gutigirira ati ono ukigithagia nduneikio gwatini oro wothe wa gukorwo ati ni ukorwo ni mbeca ciaku wa mbere ni kuri kindu gitagwo popularity na ni kuri like for instance ni gukora kwena sako si very popular no ugakora stile na mitaratara area they are not registered, they are not he kabuni yetagwo I don't know if it's a SSL or something ni registerga sako icio koguo ni gukoragwo ni taru he sako irigite etagwo ndu fulani ndikumigweta ndukamigwete ni iriga gutunya ndu mbeca na yari very popular tondu hihi ni gukire na influencers maroka makamitangatha igakorwo all over but unfortunately they are registered koguo mundu ndari they are not accountable you know riu ni hakwa ri by the ni nyonete ona gusaveaga mbeca na liquid money gona ti wega riu sometimes koguo ni hekege na kiria njigaga gita mbeca na he kiria njigaga gita investment for instance kindu ta October ni twaririe na murata wakwa akijira endagia tucau agithunguri akijira riu ha hena tumori na kamuri kamwe kama kiri 100 5 ni kamori ka mieri actually ni kamweri umwe na kindu ngimwira riu no joe mbeca fulani njigithie na tumori tu ngigithia na tumori tutatu ora turi o gwake no riu tondu tutie twarikia gukorwo tukomaite wega no igwo ni ndatubuku koguo ngona I think nginya kuigithia na kindu ta investment ire kindu gya very gya bata muno tondu ni uri ona kindu gyoku otherwise uhoro wa kufuatirira
kana hihi haria wiga kindu kiu ri mena uigiririku wa muthemba. Yes. Aha. Ni ngatho muno na kwa ihinda riri nario gutwara mwena uria ungi wi mucoki nigetha na mucoki ngigucokeria mwaro hari undu mwe ingenda ukorwo ugitutariria na nikiuria kirorio ni mundu ugwitwo Kate Nyambura kana Catherine Nyambura ari kuria mwena wa Bamburi na arenda mutaramu uria muri nake mundu ugwitwo Judy akorwo agitwira mundu uri na ciama inya na ari na sako no njira njega ya gukorwo akiigithia koguo ni gukorwo ugitucokeria kiuria kiu mucoki. Thengio muno nitugukorwo tugicokia kiuria kiu kahinda gatari haraya kwa hindi twanjiririe nawe bona chairman ni moritu mariku mukorwo mukigerera na amemba anyu tondu tukiaria horo wigie gukorwo na amemba 2300 hari kiria twitaga ideal situation ati ndothe ni marasave wega ni maroya ngombo magacicokia magathie na mbere no ni tuyu uguo tiguo andu makoragwo mahana ni moritu mariku mukoragwo mukihitukira na amemba anyu hari horo wigie uigithia na ngombo. Thank you mucoki handu hothe hena uigithia wa mbeca na handu hothe hena ngombo hatiaga moritu mamo ntondu wa mbere ndereva uyu kana conductor uyu we araigithia o muthenya na no akinye handu hi ahingicike iria koguo ni kuiga muthenya ucio agikuiga kana ndereva still the same case agikorwo he kigiri kiria akuigirwo kia mweri wagirwo no gusave 10,000 kana 8,000 kana 5,000 akagukinyia haria wakeri hindira yoka ni ngombo mundu ni akombaga mbeca ena itanya ria gutwara handu fulani ha kuigithia haria hi arenda gutwara ri ageciria tondu hi arakombete 100,000 rimwe 50 guikia haha 20 guikia haha na 30 guikia haha hindi ria agayania mbeca icio ri agagustwara haria agutanyite gutwara ri mirihire ya runi rahaga thina na hindi ria aremwo ni kuri hari aigagirira mirigo andu aria nginya mamucainire na ni hakinyaga handu ukona ati mirigo ya nene hamuno ri mundu ucio one wira-ini ni akura to ni hakinya handu ona riu ri ni ndakombire mbeca kwa ndeigithirie ri ona hathire ya gutagirire to guo ndaigua umwe wa mugeni witu akiuga hesa ko fulani okire gikate ikigwa no gukorwo hi igana riri o iria gitwara ageciria ni hakoima umithio ri hakaga ri mundu ucio no amenya wa mbere abaki aturirwo ni muturire koguo ri ni ore wira-ini arema mucainire ri ni matugo maikuo mumurigo riku uria tondu sako ndigite mbeca ciao riu koguo nikio gitumaga wone ni tuikaraga thutha wa mieri ina tukavanga githomo kia andu aya matereva na conductors tugaikara nao tukamariria iguru ria uigithia na mbeca mundu akomba reke mbeca ithi haria ciagirire no guthie gitumi kire gutuma ukombe cio ucitware ho riu niguo riu uhote nawe wikate kuriha thire na juga atiriri gutiri kindu kiega na kia goro ta gukomba thire na kuriha thire ni tondu uiro ria wa mani atiriri ginya andu aria turona mekite maundu manene muno ri makurite ni undu wa mathire no mundu na akiaga korwo na discipline ati wakomba ni uramenya na wagirwo ni kuriha na the beauty about that ni ati agikorwo roni rwaku urakombete roni no kuriha na miaka 3 warikia kuriha kiria wakombeirwo tikio gakomba wakomba kinene kuri kiriku kuri kiu koguo no hote ginya gukura wega hindi ria wagia na discipline ya kumenya ati gukomba thire no mwako urihe koguo ungigia na discipline ukuraga ginya andu marigagwo kari kiwikaga muturire-ini waku no wambere ni tondu ni wagire discipline yes hari report ikoretwo igithiruka na ndene cio kinyanaria ya ndereba gwiciria ni wa ni county ya Nyandarua kuhitukira muthithu ucio ni hotete gwaka nyumba nene muno ni umwe ni horo wa ma oguo ni uria kuri na njuge to ndereva umwe tu kana conductor umwe kana route marshal uhotete gwika maundu ta macio twina matereva maingi muno twina conductors aingi muno twina route marshals aingi makite manyumba mao no one otogo gugite taru ndereva ucio wakite kina ngovu
ndakite nyumba ĩyo na mwaka ũmwe kana mĩaka 2 akite nyumba ĩyo na kahinda agoka akiambĩrĩria gũkomba ciringi 800 tondu ni kwa muciĩ rĩ akiambĩrĩria harĩa ambĩrĩirie thutha wa mĩaka 3 arĩkia rũni rĩ agoka agakomba rũngĩ agatindĩka nginya harĩa kiri atia koguo oitĩna iria hihi arakomba na tũrĩa atigagia rĩ thutha wa kũigithia mũthithũ rĩ agatwarithia na tuona mbere rĩu koguo kambuni itu ya Super Metro nĩ teithĩtie matereva na conductors mũno gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ wao na gũkũria nginya andũ wao twagwaka manyũmba tu ũngĩũka thĩinĩ wa kambuni icio ya Super Metro nĩ gũkora nginya conductor na dereva mena ngari ciao o cia matatũ rĩu koguo tondũ naguo ũrĩa twekire nĩ atĩ twathondekire wĩra ũgĩtuĩka wĩra ti ta ũrĩa gwatuĩkaga wĩra wa matatũ ti ta wĩra thikũ ici rĩ nĩ ngwenda andũ maigua ũguo atĩrĩrĩ wĩra wa matatũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ na ũngĩhe wĩra gĩtĩo nĩ ũkuona umithio wa wĩra ũcio rĩu koguo rĩ ndereva agĩũka gwitũ kana conductor na kuoya kwa matereva maya na conductor rĩ ona ithuĩ nĩ tũrĩ njĩra ĩrĩa tũgeraga nĩguo tuoye ndereva na tuoye conductor to mũndũ ũriuma na kũrĩa rĩ ũrĩ umire oke aingire thĩinĩ wa sako itu. Asante. Course, yes. Thank you muno. Kwa hindara itobo tugutware kuria kaunti-ini ya Kiambu tunyitane mwandiki twa mohoro gicigo-ini kiugwitwo Charles Gikuga wa Kariuki ni anairie na aikari matiganĩte igũrũ rĩgiĩ kũigithia kana kũiga mũthithũ tucokereria na ndereti. Gikuga Charles. Ndereti njega na nĩ ma nĩ ũtaro mwĩnaguo kũrĩ Akenya aingĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makĩiga na makandĩka kĩoneki kĩao na namba nene kĩa kwanjĩrĩria kwa mwaka na matanya maingĩ mwaka ũgĩgathira na aingĩ ao nĩ arĩa maugaga nĩ mekwanjĩrĩria mũtugo wa kũhonokia na kũiga mũthithũ nĩguo mũthia-inĩ wa mwaka mũndũ no eke kaũndũ no ekenie ona hihi no akorwo agĩthiĩ gwĩka maũndũ matiganĩte ũkũnyanjia na rĩtwa rĩa kũnjĩria atĩrĩrĩ mũthithũ we nĩ ũbangĩte kũiga mũthithũ na bata wa mũthithũ nĩkĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo John Kimani no he bata mũno kũiga kĩndũ gĩtagwo mũthithũ tondũ mũthithũ ũcio ũcokaga gũteithia mũndũ thutha-inĩ na ũrĩa ngoretwo ngĩmenya nĩ atĩ hinya ũyũ ndĩnaguo kwĩ hĩndĩ ũkinyaga wa ũgeria ũkawaga rĩu nĩ gũkarabatara na nĩguo njambĩtie kũiga kĩndũ kĩnini nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo ndingĩhota kwĩrutĩra wĩra kamũthithũ kau nĩko ngathiaga ngaruta na ndigakorwo ngĩthĩnia ciana kana ngĩthĩnia andũ kana itũũra. Njĩtagwo Mũkami wenda kuga atĩrĩrĩ Gĩkunga mwena-inĩ wa kũiga mũthithũ atĩ mahinda maya tũrĩ mũthithũ nĩ ũrarema kũigĩka tondũ maũndũ mothe nĩ mokĩte igũrũ cukuru nĩcio icio biacara nĩcio icio nĩ icokete thĩ rĩu ona karĩa kanini mũndũ araigaga rĩu gũtirĩ no rĩu Ngai nĩ egũgĩka wega maũndũ nĩ mekwagĩra ona harĩa thirikari ĩno nĩ kwenda ĩrore mbeca ndiũĩ kũrĩa ciathire. Mũhunjia kiuna na ndĩwandĩia no hunjagia gũkũrĩ mũndũ thirie na ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ wĩigĩire nĩ ũgũthiĩ kũhanga mũno ũgĩkomba no ũgĩka atĩa no nĩ ũngĩigĩire kĩndũ kĩnini na ona Mũgĩkũyũ augĩte kenyũ na kenyũ nĩcioyanagĩra nda mũthithũ ũtaigĩte ndũkahota gũtiga magai nĩgetha ũtigĩre ciana ciaku na ta mũthuri nĩ akoragwo aigĩte magai nĩ ũndũ wa ciana no cio nĩ mũthithũ kwoguo rĩ wega ũrĩa wĩho nĩ kũiga mũthithũ no ũige bengi mũthithũ no ũige na kũgũra asset ũkamĩgũra ũkamĩiga hau no ĩgatuĩka ũteithio waku na mũthithũ no ũige na kũgũra indo ta ng'ombe mbũri tondũ icokagia igatuĩka ũteithio wa rũciũ. Nĩ thengio mũno mũhunjia nĩguo atĩ nĩ ũige mũthithũ waku harĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi kana ũngĩbutha kumana na kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩiga mũthithũ nĩ njĩra cigana cia kũiga mũthithũ ũige wagĩrĩirwo nĩ kũiga mũthithũ atĩa na mũthithũ ũyũ rĩ ũkaũhũthĩra atĩa? Njĩtagwo Pastor Mungai na hunjagia gũkũ itũra rĩa Limuru na mũndũ nĩ agĩũkorwo na njĩra cigana ona cia kũiga mĩthithũ na hihi no ũkorwo na temporal na no ũkorwo na long term na no ũkorwo na mũthithũ wa emergency ũguo nĩ kuga na no ũkorwo na mũthithũ wa holiday kuga icio nĩ mbeca aragũra nacio shares nĩ mbeca aragũra nacio mĩgũnda nĩ mbeca araka nyũmba cia gũkomborithia ĩyo nĩ long term investment. No ũkorwo na temporal ta holiday
ugakorwo kiuga December ri ni ndenda gugathie Mombatha koguo kumia January he handu wikagia tubesa twagugatuma ugathie thigu holiday utekuhuthira mbeca cia guthomithia ciana cia thukuru ni turacoka thukuru thutha wa December koguo ni January koguo utanathi holiday ukorwo kimenya mwaima holiday ri ciana igacoka thukuru naki koguo no wagirire kuiga muthitho waku wega na wigayanie wega undu ati ndugaconoka hindira kahinda gaibataro gagakinya. Thank you muno ni ati ni mawoni ngurani megie kuiga muthitho kuma guko tauni-ini ya Limuru nocio niguo uge waku njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you muno Charles Gikunga ni uge wa muingi kuma kaunti ya Kiambu. Tucokererie na mutaramu witu guku studio Judy Njoroge tutaririe makinya maria twagire guko tukirumirira. Hi twanjirire na gucokia kiuririo ni Kate ekuritio aboi ekuragia ena ciama inya na ari thiini wa sako ni kuhotanira maundu macio mothe hari uigi wa muthitho. Thengi muno mucoki ni ndu akiuria kiu na uria ingicokeria Kate ni kumwira most of people especially arĩa mekũ icagi-inĩ nĩ mwĩkoraga mena ciama nyingĩ na ciama ici rĩ imwe nĩ iramateithia imwe citiramateithia koguo data data financial advisor ũrĩa ingĩhota kũmũ advice nĩ ũũ ingĩra ciama-inĩ iria ũramenya nĩ gũgũteithia aragũteithia ndũkaingĩre ciama ũkĩmenyaga ici no toroni ũrĩkuaga na gũtirĩ interest ciama icio iragũkũrĩria nĩ advice-aga mũndũ ngamwĩra kwa ngari iria tũkoragwo nacio cia wĩigithia ta ithuĩ atumia kiama ndũkwamba kiama nĩ ũgũkorwo nakĩo tondũ ciama ici nĩ gũteithagia maybe kũgũra tũindo twa nyũmba na maũndũ mau no ningĩ ndũgakorwo ciama-inĩ nyingĩ mũno ũriganĩrwo kũigithia nĩ ũndũ wa hau kabere ũriganĩrwo nĩ kũigithia nĩ ũndũ wa ciana handũ harĩa ũraigithia mbeca ũkĩmenyaga handũ haha mbeca nĩ igũkũra na hau ngera Kate ndĩmwĩre no agerie ingire kwĩ maũndũ-inĩ mangĩ maybe no aingire ta sacco no aingire kwa easy long term investments no aingire short term investments na no aingire ici ingĩ cia mid term o ati to nginya mũndũ mũgĩ ndaigaga matunda mamwe gĩkabu-inĩ kĩmwe nĩ ũkũiga handũ hamwe na aha especially angĩkorwo wĩna goal yaku nĩ nene ingĩra handũ harĩa ũramenya mbeca ciaku nĩ igũkũrutĩra wĩra no ti harĩa ũraingĩra o kĩrĩa waiga no kĩo ũracoka kũheo. Haya harĩ horo wĩgiĩ kũiga mũthitho kana savings mwena ũmwe na budgeting mwena ũngĩ tondũ ihanaga ta iratwarana nigetha mũndũ ahote kũhingia matanya make ma kũiga mũthitho rĩ agĩrĩire kũiganania maũndũ macio merĩ na njĩra ĩtariĩ atĩa ũũ atĩ angĩkorwo hihi nĩ ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na biacara ũhũraga kana nĩ wĩra wandĩkĩtwo ndũrenda mũthitho ũyũ ũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku mũno. Hau ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo na budget tondũ mbeca nĩ ciaku na mbeca no nginya ũcionie njĩra ĩrĩa ĩgũthiĩ ũngĩaga kuonia mbeca ciaku njĩra ũrĩkoraga wĩna marima maingĩ marĩa ũtaramenya marima mau kũrĩa maragũtwarithia. For example thaa ici ũngĩrora M-Pesa-inĩ yaku iyo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũkũiga at toes ũmenyage mbeca ciaku ũrĩa irathiĩ M-Pesa yaku nĩ gũkũdirect ĩkwĩra mbeca ciaku irathiĩ koguo wĩta mwonjorithia kana wĩta mũndũ ũrenda kũigithia andĩka budgeting andĩka haha na harĩ ndĩrabatara mbeca cigana ũna haha na harĩ ndĩrabatara mbeca cigana ũna ũcoke nĩgetha maũndũ maku nĩgetha matigoke gũcenjia rĩ maybe kwĩ lifestyle ĩrĩa ũraikaraga na ũgakora lifestyle ĩyo rĩ nĩ ĩroya mbeca nyingĩ gũkĩra ona iria ũraigithia ũndũ wa mbere nĩ kwambia kũnyihanyihia maũndũ marĩa ũramenya luxuries abo nyihanyihie tũmaũndũ ta tũu ruta aha nĩ ndĩrathiaga weekend na arata ngahũthĩra 10,000 next weekend rĩ thiĩ ũhũthĩre 5 tondũ no mĩa mũndũ ndangĩgĩtinia once thiĩ ũhũthĩre 5 next weekend nĩ ũrathiaga handũ especially as ladies tũgathiĩ gweka impulse buying nyihanyihia ũmũthĩ tiga kũgũra nĩ wahetũkĩra street-inĩ nĩ wakorana na arĩa marendia tiga kũgũra ũmũthĩ gũra rũciũ koguo at least au nĩ ũkũhota gũthiĩ ũkĩnyihanyihagia maũndũ mangĩ ndũreheria lifestyle ĩrĩa ũraikaraga no nĩ ũranyihanyihia maũndũ mangĩ na ũkahota mbeca ici wanyihanyihia rĩ igaha wĩigithia tondũ one thing mbeca iria thaa icio ũrĩa tũkwĩrĩtwo hau kabere-inĩ thaa ici wĩna kahinya ga kũhang'a he hĩndĩ gũkinya kahinya kau gakorwo gatirĩ ho na ũngĩaga kũigithia mbeca icio thaa ici gĩkinya maybe ũkinye mĩaka ĩgũkata 10 kana ona 5 ũgũkorwo kahinya
kau gathirite. The other thing ni no ukorwo na accountability. Wa mbere ingiuga especially for family men, family women, no ige ciana ciaku ci accountability partners. Ukera kamwana atiriri by the end of this year nitwagirirwo ni kugura metha. Mwana ucio ri ndari gutigithia daddy eha metha mam eha kina koguo ri ucio ni accountability partner yaku. At the same time we mwenyewe ni urafundithia ciana ici the importance of saving. Simenyage atiriri tha ici ri twita family ri turasavira metha, tha ici twita family ri turasavira kindu fulani. Koguo unlike us the mirindio ya twakorire tutekumenya maundu mabia mahithagwo na kuu ni aciari tukarutaga nginya ciana citu uhoro wigie kuigithia ona no magurire tunyamu tuturetwo tu piggy bank wona kanyita wakanengere kingori wakanengere ciringi 10 gakathiga gaikia hau kamuthitho-ini kau gake. Mwana ucio agikura egukura amenyete maundu ma budgeting, egukura akimenya kugania maundu make, ndegutukania mbeca cia kuigithia na mbeca cia sherehe. Ni arimenyaga izi ni za sherehe, ici ni cia kuigithia. Ni kamuthitho gakwa by the end of the year nigubatara nguo, ndigucoka njitie mami nguo, niguruta kamuthitho-ini gakwa hote kugura nguo iyo. Koguo gukona discipline kwa family, muthuri age na discipline, mutumia age na discipline, na ciana cigie na discipline. Na muikarage o mukiandikaga budget na muka revive budget iyo yanyu. O muikarakara rirorai budget yanyu mukamenyaga mbeca citu cirorira ku. The other thing ni no muhingure maundu mau ma long term. Mukamenyaga taru ta family ri umenyage ndina ciana ciganona. No hingurire o mwana ndimuhingurire ka account gake ngamenyaga ino ni ta kiti ndiraikia mbeca cia mwana cigathiaga kiti-ini iyo nigetha mwana uyo na hindi arakura ndagakire igage atiriri my father ri arutaga wira na gutire kindu anjigire. Most of us ugakora tutiko tutigirwo inheritance ni aciari itu tondu wa mbere matiari na mundu wa kumatariria ni twagirirwo ni gukorwo tukiigithia gicunje gike ni undu wa ciana citu. Na nikio riu ithu twita andu aria ataramu a wigithia ni njira andu akwa aria ndirariria ngamera reke tucenjie history tutigecoke hari ithu twarereirwo tigira ciana ciaku kanyamu maigire kanyamu. At the end of the day ciana ici cikaugaga my father ni arutaga wira and this is what ajigeire giki ni kigina kiria ajigeire. Ona mwenyewe no wikare no kera family yaku nigwakinya muico wa mwaka ndiramuigagira maybe an emergency kit mbeca ici tutinyite tuthie holiday tutinyite mbeca ici tweke kaundu fulani. Koguo basically wigithia ni ufataraga budgeting. Asante sana. Thank you no turathi na mbere na Dereti guku studio no kwa hinda ritu abatuikirie tukumenyithie mamo ma mohoro maria turathi na mbere na gukuhariria maria tukurehera ona cihanda thaa 7 no turacokereria tuthi na mbere na Dereti. Mugomo wa arigitani kuingira thiku ya keri na guthararia mihango ya urigitani. Na ici atatu anduthi guikio ngono na anduthi ithatu kuhithukio. Twacokereria tukianjia kurikireria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ. Bwana Chairman ni twatitĩrithia kana tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ amemba ũrĩa moyaga ngombo ũrĩa makoragwo makĩramata kĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra arĩa tũigithagia kũrĩ o rĩ irĩ kambuni irĩ sacco irĩ ici twĩtaga money market funds na nginya kũrĩa kũngĩ ũigĩrĩrĩki wao nĩ ũrĩkũ gũtigĩrĩra arĩa maigithia nao matinakorwo wa mbere makĩũrwo nĩ mbeca ciao wa mbere mbeca ciao nĩ ciaramatwo na kũrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you Mucoki. Nima nituonete Akenya aingĩ mũno magĩthiĩ gũtwara indo ciao kũigithia kũrĩ sacco na cigacoka ningĩ cigatuĩka cia kũgũa na andũ acio mĩtũrĩre yao ĩgacoka ningĩ gũthinĩkana. Nĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũthiĩ kũigithia kana nĩ sacco athiĩ kũigithia kũrĩ o nĩagĩrĩirwo wa mbere kũmenya nĩ sacco ĩhuana atĩa, akamba akamenya history ya sacco ĩyo ĩhuana atĩa na agakorwo akimenya atiriri ni njui mundu anaigithia hau na mundu ucio huana 1 2 3 ni tondu wahota gutuika ni kuigithia uraigithia no tuike ningi wathi kwireherera mathina thina wa sacco ĩyo kana hihi kule wathi kuigithia no
ngiuga ũguo rĩ no wega still na nĩ wega kwĩra wa Kenya atire kĩndũ kĩa bata mũcoki ta kũigithia no nĩ wega nawe ũkamenya ũrathi kũigithia kũ ataru ndakwĩra sako ya Super Metro ina miaka 11 mũndũ ona agiuka nĩ ararora kona atiriri haha rĩ nĩ njũĩ ng'ania ndina history koguo na ngithi kũigithia haha ndiramenya atiri tipata potea this one is a sure bet koguo nĩ wega still mũndũ agithi kũigithia handũ agathia kamenya na ũrũgamĩrĩri wa harĩa arathi kũigithia ũhuana atĩa koguo no wega kũrora maũndũ mbere ya mũndũ atwarĩte indo ciake kũigithia harĩa aratwara Judy hena ũigithia ũkoragwo nĩ maita merĩ kũrĩ andũ maigithagia na njĩra yao kwa mũhiano ũgakorwo na ga piggy bank kana ga kanyũngũ harĩa nyũmba hau niho ũikagia kanyamũ kana ũkahingũra account bengi hau niho ũikagia kĩndũ ngũrani ya kũigithia handũ ũraiga mbeca ciaku ũrĩire na kũigithia handũ mbeca icio ingĩciara no ndũngĩciona na ihenya ta ũrĩa ũngĩciona icio ũraigithia rĩ ngũrani ĩyo yũkagĩra hana nĩ mwena ũrĩkũ mũndũ agĩrĩire kũigithia mũno nĩguo kũringana na kĩrĩa ũraigithĩria tondũ nĩ njugire hena ngari cia wĩigithia na ngari ya mbere rĩ angĩkorwo nĩ emergency ũrenda kũigira nĩ kaũndũ ka na ihenya ũrenda kũigira mbeca rĩ kau nĩ ũkũiga thimũ-inĩ tuge nĩ kaũndũ ka rũciũ kanoke no angĩkorwo hena ka goal wenda ku achieve na mbeca icio rĩ tondũ thimũ cikorwo ciĩ tempting mũno that is wĩigĩte mbeca M-Pesa-inĩ no ũhingũre no korwo no money market fund nĩ ũkũiga mbeca icio ũkĩmenyaga mbeca ici nĩ cia emergency in an event kaũndũ goke ndũgũteng'era tuge sako-inĩ woe rũni ndũgũteng'era he mũndũ ũngĩ woe rũni ũkũruta mbeca icio money market fund-inĩ yaku ũcoti kaũndũ kau ka na ihenya ũndũ ũcio ũngĩ handũ ha kũiga mbeca mattress-inĩ no ũhingũre account ũkĩmenyaga account ici rĩ kwĩna account iria cirakorwo ciĩ locked koguo nĩ igũkũhe discipline ĩyo ya kũigithia wĩigithie account iria tuge ya mĩaka 5 wĩigithie ya mĩaka 3 ona okorwo no ya long term wĩigithie ya mĩaka 10 ũhingũre account iyo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ndĩraigaga kiwango kĩa mbeca ici o mweri kana o mwaka na mbeca icio cigũkorwo na discipline ĩmwe nene mũno tondũ ndũkũingĩra kambuni ĩrĩa waigithia nayo mbeca wĩmere nengere mbeca ciaku ũmũthĩ na waciga ũmũthĩ ũciĩtie rũciũ ndũgwĩtia mbeca ciaku hĩndĩ ĩyo waigithia koguo hau mbeca icio wĩigithia ũcio nĩ ũroka na discipline ya kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa ũrenda ku achieve na mbeca ici rĩ nĩ ũkũhota ku achieve at the end of the day ĩyo nĩ wĩigithia wa kerĩ wa mbere nĩ tũiga ndũra wa emergency ũkorwo na kakiti karĩa ũraikia mbeca cia emergency kaũndũ goka nĩ wahũrĩrwo thimũ gĩcagi-inĩ werwo nĩ gweka ũũ nĩ ũkũingĩra emergency account-inĩ yaku ũmetie 10,000 ũhote gũtũmanĩra ici ingĩ rĩ ũrenda ku achieve no korwo nĩ retirement plan yaku no korwo nĩ ciana ũrenda gũthomithia no korwo nĩ ũrenda gũtwara mwana university nĩ ũmenyete mbeca iria irarĩhwo nĩ gũkorwo wĩigithĩtie ũkamenya locked account ĩyo nĩ ya mwana specifically ya mwana the other thing ni no ũkorwo nĩ ũrenda ku develop nĩ ũkwenda gwĩkũria togo chairman ariga he maũndũ manene mareka na mbeca icio ũngĩenda gwĩkũria rĩ nĩ ũkũingĩra sako-inĩ tondũ sako ũndũ wa mbere nĩ wĩingĩre sako wĩna purpose he andũ maingĩraga sako waingĩra kũu o wĩigithie mbeca na ndũrĩ na purpose ya kũingĩra sako ĩyo niĩ ndĩta mũndũ wa ndĩta financial advisor njĩraga mũndũ ingĩra sako-inĩ ũkĩmenyaga ũraingĩra kũu wĩkũrie na mbeca cia arĩa angĩ ti kũingĩra sako ũigage kau nĩko no kũigithia ndĩraigithia andũ arĩa angĩ marakũra na mbeca ciaku sako is for develop yourself we sako-inĩ thĩinĩ no maũndũ-inĩ maya mangĩ igithia kũndũ kũngĩ long term si locked ũigithie kũu ũkĩmenyaga hau nĩ ndalock mbeca ici mĩaka 3 ndirĩrutaga hau nĩ ndalock mbeca ici mĩaka 5 ndirĩrutaga but ngari icio ciothe citwaranaga ũũ ũkorwo wĩ kĩama-inĩ ũmenyage kĩama gĩkĩ kĩrandeithia kũgũra tũindo twa nyũmba atumia mũno ũkorwo wĩ sako-inĩ ũmenyage sako ĩno nĩwe kũnjakĩra nyũmba ũkorwo wĩ money market fund-inĩ ũkĩmenyaga money market fund ĩno rĩ nĩyo ndĩrĩrutaga mbeca cia emergency ingĩra long term ũmenyage gĩthomo kĩa mwana rĩ ithe ndithondekete retirement plan yakwa rĩ ndithondekete wĩna mau mothe ndũgekora handũ ũrateng'erio nĩ mathirĩ ndũgekora handũ ũrekora mwana waku nĩ ambia kũingatwo cukuru ndarĩ na mbeca cia kũmũcokia thukuru ndũgekora handũ atĩ nĩ wakora he kaũndũ ũrenda he
nduthi urenda kugura nduri na mbeca cia kugura tondu maundu makwa tugire haria kiambiriria mbeca ciendaga mubango na mbeca utocio ni uria ciguthie nduri citire na maitho cio cimenye uria cirathie we ni woracio ni uria kuria ciguthie no tobanga mbeca ciaku o hindi cio thori karago ukiriraga thirikari ndiri gutire na mbeca Kenya gutire na mbeca thirikari etwikire tondu wa mbere ndurahota gubanga maundu maku koguo mbeca ni ciendaga discipline ya iguru muno. Asante sana. Chema ndagika imwe tukirikiria motaro maku ni mariku kuri aria makoretwo no rito wa kuigithia? Wa mbere ni gwitikira ati kindu kiria giothe mundu arona mundu ndakariage giothe ona kiri kinini atia tondu ciringi igitwo handu na muno handu utangihota kumikinyira ni njega tondu ni gatwika uteithio wa rucio na andu aria mekuo ethi tondu muno mathina maria nginya twinamo ni mandu aria ethi tondu ni marakinya handu makagwiciria uhoro wa rucio ni marakinya handu makarora muno aciari nao me mawira-ini makarora aciari tario magirirwo ni gukorwo makimabangira nginya miturire yao o makariganirwo atiriri ona mena itemi ria gutema muturire-ini wao koguo kindu kiria kinini mundu arona o toguo turatarwo 20% ungihotaga kumiga rucio rwaku nugwako ri rwega na foundation iria uraiga we tondu ni wakorwo na family yaku mundu mwithi andu aku nao ni magakenaga ni tondu ni makuona aya ni aciari mebangite nuko gutire kindu kia goro na kia bata ta gukorwo mundu agisave kindu. Asante. Mucoki gwire ni ndiuka muturire wakwa koro dia sevire kiria donaga gikinini uria kiahuanaga hau nginyite tiho ingire na gutire kindu kingi kia goro ona tukigithagia mundu atie wira uria araruta kana ni wira wa kurima kana ni wa gutwarithia nduthi kana ni wa kuhehia mbembe tondu cio ndahehagia nie kana ni wira wa muthemba uriku hatire handu mundu atangikurira kindu kia bata na kia goro ni kwibanga. Asante. Egio mono nie kiria ndanyita ni wabere uteo wira waku arafu haha 20 hau ha 20% hau ni tukwariria turikiri hau mukiro netha nyambego ikimukiro ri ungi wa studio nake waboi atirihe na ageni yake mukiro wa studio nyuwamo na Judy Njoroge ni mutaramu wa uramati wa kigina hamwe na mundu gwitwo Nelson Mwangi ni chairman wa Super Metro aboi gwikiri mwarmo no shangana na otirihe negathe muno mucoki na ona ithui mwene ni gutiriha tugukorwo tugitiriha na no nyende kwambiriria nawe Gatetwa hihi no wire onjoria o kaundu na eroreri atafarira ino ya uge waku makiria muno onjoria uhoro wigi fata wa wigithia? Ni ngatho muno wa Boi na ni ngatho muno tondu wa hau tukinyite na mwiroreri undu wa fata muno na muthikiriria witu thiini wa kindu gigwitwo ithukuma riria urathukuma ni kuigithia tondu kuma kiambiriria njugire mundu uraigithia ni ari na mwihoko ati ni agakorwo na rucio oguo tariu nie ndereirwo kindu gigwitwo thukuma-ini my brother niwe uthomithitie aciari mariho no matiari no hoti taguo kamuri ari haria ICD section 3 donirio ni my brother go save kanyamu kanini na ngithie oguo nie ndigicoka nginya ni ndethomithirie kindu gigwitwo nginya college ya kule KMC na kundu kungi gutiganite maundu mangi njikangite uguo na thaici ndirio kirathi na no nie ndithomithagia uguo ni kuonania ati kanyamu karia ndambiriirie nako hari wendi wa thukuma ri ndathire nako ro kahora uguo we agikorwo ni urona ciringi wewe mwiroreri witu aikorwo na ciringi 10 make sure ati ona akorwo wahuthira ciringi 9 imwe ni yathie hari kindu gigwitwo savings kana uigithia nigetha wona wacokaniriria uguo ni uricoka gwikora heka undu wa mbiriria tondu korwo nie ndiari na kindu ta 10,000 iria ndacocete uguo kahora nie ndingihotire kwambiriria kwendia iratu riu thaici ni uiguana wetirwo kamurigo ka 50,000 riu oko ndwibangite ndugukorwo ndungihota gwika atia gukoya uguo muthikiriria itu ni wega kuigithia
muno makiria tondu ni ukuhota kuoherera giconoko ni ukuhota kuoherera kindu gigwitwo haro cia kimucie ni ukuhota ku build kindu gigwitwo utonga waku na o hau gatagati-ini ga ku build kindu gigwitwo utonga waku ri thikũ ici ni twathi na kindu gigwitwo githomo koguo ni ukuhota gwithomithia ni uigwa ni ndithomithitie githomithiririe na savings oguo tu ni tumaundu tumwe twa maundu maria ungihingia thiini wa kindu gigwitwo uigithia-ini eni sawa thank you so much mundu gwitong'ethe tugitiriha tugitiriha boy ni gwamba kwira jesi ya nduthi ya Karia ya Ikino ya kundu gwitagwo Keifafu na Gakoe ati inyu mwina mbeca mwinacio na mutikeire andu no makorwo makihuthia wira wanyu na hihi makamona hihi hamutai na kiene but I'm telling you kuna watu genius kwa hii sector na andu mekite maundu na ni undu ucio wa kuigithia ndure ingimera ni ati mwitikire oguo muri na mwitikie na okiria wona tigai kwenyera kuria njamba giothe na indo iria ingi mugukiria iga kindu kinini ni undu wa rucio na jesi ya nduthi undu ngigumwira muhikanie mutige itheru na Ngai amurathime ni ngatho muno mundu gwitwo Ng'ethe na agatetwo ni tondu ona wagwitikira gutuhe mahinda manyu nigetha tukorwo tukiaririria makiria ciigi ndereti ino ya fata wa kuiga muthitho ni tondu toguo wa kiigwa gutire kindu kia fata ta uguo ni tondu ni gukaga gitaraire toguo twirirwo ni ataramu aitu makiege wonjeria na mucoki muthenya wa ira ngeria na Judy ni ndiramwirire ndenda gutuika billionaire ona ti millionaire ndenda gutuika billionaire na ndakimwira hari mweri ni ndenda gukorwo ati no njige ta milioni muguo uri muthithu ugwiciria aranjirire nguhuthira miaka eigana nigetha o mweri ukahota kuiga milioni imwe mweri ngaiga milioni imwe nigetha ngorwo ngikinya ciringi billion ati ni ngwitika Wambui ni billionaire uria ciria ngubatara miaka eigana uguo ni miaka karundu tondu hari mwaka umwe ni gukorwo igite milioni 12 utekuhuthira kindu hari mbeca icio koguo ni miaka karundu ni miaka itanyihire 80 koguo ngikorwo wina kioneki ta giakwa no tugayane no tugeri kugayania milioni ici ino yaku imwe ri ni kuongerera ingi ithatu tuigegeire 4 tunyihie miaka 80 yuke miaka 15 20 na hau ithiite muno tuikare twarikia macio ni ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV na ndereti ya umuthi hari mundu wakorwo akigunika muno na njira nene na ni mundu ugwitwo Elijah ni tondu atwira ni amenya ati ni afati gukorwo akiga 20 tondu akoretwo akiria ciothe Karithio nake ni akoretwo agika uguo no riu ningi ni ekuhura njeki makiria nigetha aibaibie kiendo giake kia muthitho ona ithuĩ no twagiteithikira ho twagucokere ngatho cia mwanya ni gutucagura thi na mbere na gutwirorera tugutiga moko-ini mega ma Ikua wa Mboci thiini wa mohoro ma Inooro miaraho ni njitagwo Mũrĩki wa Mũco na ni njitagwo Wambui wa Macharia ririkana muthenya wa rucio mathaa ota maria twambiriirie kuma thaa 5 nginyagia thaa 7 tabarĩra ya uge waku no ugakorwo ukireherwo na tugakorwo tukiarĩrĩria o maundu na utorio tari ukoragwo uri mutugo ugakorwo ugithama o kaundu na tugathomera ho turie nigetha tuteithanie muturire-ini uyu ni njitagwo Wambui wa Macharia ngikwendithiria kiumia kiega uyu wa fata